umagana muciĩ. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matuu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matuu kuma gwa Villamax Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matuu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matuu kuma gwa Villamax Properties Limited. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na yakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire. Nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
Mwathani nĩ tũragũtĩa, nĩ tũrakwambararia nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa magania maku. Nĩwe twendete na wendo munene. Mwathani nĩ harĩwe tũragĩra Baba na tũtingĩhoteka. Nĩ harĩwe mũthamaki wa thayũ tũkaga tukagĩa na hinya. Mwathani we nĩwe rohagia hinya witũ, we nĩwe tũhotanagĩra, we nĩwe tũkinyũkithagia, we nĩwe ũhoti witũ, we nĩwe magenia maitũ. Mwathani tũtirĩ hĩndĩ tũrĩ tũrĩra kũrĩ mũthamaki ũkaga gũtuĩka maũndũ manene. Nĩ tũ ũrĩa wĩkaga, nĩ tuonete mũthamaki ũkĩringa ciama, nĩ tuonete mũthamaki ũkĩambararania, tuonete mũthamaki ũgĩkĩra andũ aku mũthamaki ona mwĩhoko thĩinĩ wa ngoro ciao, tondũ we nĩwe mwĩhoko witũ. Nĩwe mũthamaki ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ tũgoka haha Mwathani na twarie kiugo gĩaku na andũ aku makiigue. Ugĩte na maandĩko maku atĩ kiugo gĩaku nĩ ũkĩrũmagĩrĩria na ciama na morirũ, na Mwathani tũretĩkia kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ mũthenya ũmũthĩ nĩ ũrakĩrũmĩrĩria na ciama na morirũ. Mwathani kwĩna andũ magwetereire, kwĩna andũ makũnyoteire, kwĩna andũ makũhũtĩire, kwĩna mũthamaki marenda gũtũngana na hinya waku, kwĩna andũ marenda gũtũngana nawe, kwĩna andũ mũthamaki marenda gũtũngana nginya na ngoro yaku, nginya na ũthiũ waku. Reke mũthenya ũmũthĩ ũkorwo nĩ mũthenya wao. Mwathani tũrekeria na kũrĩwe nĩgetha ũtũhũthĩre, nĩgetha ũtũtungatĩre. Mwathani tũmbĩre ngoro ingĩ njerũ, nĩ twamũkĩra ngoro yaku, nĩ twamũkĩra meciria maku. Mwathani tũcenjerie muonere witũ, reke mũthamaki tuone muonere ũrĩa umanĩte na kũrĩwe. Reke mũthamaki Jehova mũthenya ũmũthĩ ũkorwo nĩ ũronekana. Reke ithuĩ mũthamaki togwoho nĩ twahinga mĩrango yothe, twĩkorwo tũhingũrĩte ngoma ngĩona kanya. Mwathani twandĩkalĩa mũcukane na kanya, ĩndĩ mũthamaki ũyũ gĩaku nĩkĩo kĩna ũhoti, kĩo mũthamaki nĩkĩo kĩracenjia maũndũ mothe na nĩkĩo kĩagarũrania maũndũ mothe. Baba nĩ twacenjia nginya rĩera rĩrĩ, twatua studio ĩno kĩgongona gĩaku, nĩ twandĩkĩra Mwathani atĩ kuma haha andũ aingĩ mũthamaki nĩ mekwamũkĩra mwaki wa ũhonio. Kuma haha Mwathani andũ aingĩ nĩ mekwamũkĩra mwaki wa kũũri. Kuma haha Mwathani andũ aingĩ nĩ mekwamũkĩra Jehova ũhotani wao. Mwathani na ngorio ciothe cia ngoma nĩ twacirega, mĩeri yothe ĩkoretio kinyume na mũthenya ũmũthĩ, mĩeri yothe ĩkoretio kinyume na andũ maratwĩrorera. Mwathani nĩ twathũkangia mĩeri ĩyo yothe, irumi ciothe nĩ twacituanga, mĩthingi yothe mĩũru Mwathani nĩ twathũkangia, maroho mothe ma ũchawi, mothe ma ũganga nĩ twamarega, mũthamaki mothe ma ngoma nĩ twamarehe rungu rwa magũrũ maitũ, demonic strongholds and demonic barriers. Father, we pull them down, we pull them down low, we pull them down low in Jesus mighty name. Twaria hinya mwerũ, twaria hinya mwerũ Mwathani, twaria hinya mwerũ Jehova. Twandĩkale andũ aya mamũkĩre meciria maku, kwĩna andũ mũthamaki matarĩ na hinya. Mwathani twatangatha mamũkĩre hinya, angĩ mũthamaki me biacara-inĩ kuma rũciinĩ na matirĩ marendia, ĩndĩ mũthamaki twenda gũtangatha, you are the God of the 11th hour. Twari mũthamaki ndeka icio itigarĩte, mahũre na customers. Mwathani angĩ mena mathirĩ mararigwo megwĩka atĩa, mamakie tondũ no heanaga fedha na dhahabu, mahe idea cia biacara, mahe connections cia gũthiĩ na mbere. Angĩ mũthamaki kwĩna indo makoretwo makĩigua nginya mothiũ mao, angĩ mũthamaki maraigua tarĩ nenda ciohete mothiũ mao. I declare in the name of Jesus Christ, kĩrĩa gĩothe kĩohete mothiũ mao nĩ twakĩrega. Angĩ mũthamaki nĩ wĩimbo wĩimbĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ wao, Mwathani ndebutio wĩimbo ũcio, kana nĩ magũrũ mao marauma maĩ. Mwathani ndebutio wĩimbo ũcio rĩu. They got a kidney issues right now. Mwathani andũ maranda go dialysis, nĩ magiĩkĩte gwa kahinda. Jehova ndaria mwaki wa ũhonio. I declare creative miracles. Father, I declare creative miracles. Lord, I declare creative miracles. Mwathani wena hinya wa kũmba higo ingĩ, wena hinya wa kũmba mara mangĩ, we nĩ ũheanaga nginya ngoro njerũ, nĩ ũheanaga nginya mahĩndĩ merũ, nĩ ũheanaga nginya matũ merũ na maitho merũ, nĩ ũheanaga nginya meciria merũ na njuĩrĩ njerũ. Mwathani ndetie ciĩga njerũ kũrĩ andũ aya, kĩga kĩrĩa kĩna thĩna ndatangatha kĩrĩ kĩngĩ kĩerũ in Jesus name. Lord, Mwathani ndaingata moruo mothe, ndaingata moruo mothe rĩu, ndaingata moruo mothe Jehova. nĩ ngũĩ ũrĩa wĩkaga ruo Mwathani rwanyita andũ a ndarwebutia. Mwathani kuma moko mao, ciara ciao Jehova, nda ciao, mĩgongo yao Jehova Ngai, ona magego mao, ndaingata ruo ruothe rume. Mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, mũndũ wothe ũka gũthikĩrĩria na hena ruo rũrauma thutha, nĩ ndaingata ruo rĩu. We ruo thikĩrĩria, ndagwatha mũrekie rĩu, ndagwatha mũrekie rĩu, ndagwatha mũrekie rĩu. Rekia mwana ũcio, rekia mũtumia ũcio na mũthuri ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova ndaria ciama itarĩ cia gwĩka rĩu thĩinĩ wa rĩera rĩrĩ. Jehova ndatangatha ciama. I declare an atmosphere of miracles, O Lord. I declare an atmosphere of miracles. I declare an atmosphere of miracles, O Lord. I declare an atmosphere of miracles, Father, in Jesus mighty name. Thakame gũitĩtwo Mwathani nĩgetha andũ matigathereme, ikuũ igũbangĩtwo, irekanĩro cia thakame nĩ twacirega. Mwathani ndandikĩrĩa tũrĩa tũranginya tene tene, kwao gũtigũkuo, ng'ombe
ng'ombe ciao citigũkua, ciana ciao citigũkua, Mwathani aciari ao matigũkua, no maheo riboti njũru, Mwathani ndabutie riboti ciothe njũru. Father, we have witnessed you ũrĩa wĩkĩte, nĩ tuonete mũthamaki andũ makiuma kũnene magĩũka kũraha ũrĩa wĩkĩte. Jehova, ndamunyũra cancer thĩinĩ wa mĩĩrĩ ya andũ marathikĩrĩria haha, ndamunyũra cancer thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao, ndamunyũra cancer thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao, ndamunyũra cancer thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao. Ndatangatha ndagĩka-inĩ ĩno Jehova, andũ maramwo nĩ kũhuhia manjie kũhuhia wega, andũ mũthamaki mena bleeding cianjia gũthira, andũ maraigua ta maikarĩirwo kĩũndũ kĩu gĩthire, na Mwathani ndandikĩrĩa nĩ ũreka Mwathani kwĩna andũ kĩũritũ kĩruma thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao, andũ mataramenya mĩrimũ yumĩte kũ, andũ mataramenya nĩkĩ kĩramagia. Jehova ndaingata kĩũndũ kĩu rĩu, Mwathani ndaingata kĩũndũ kĩu rĩu, ndaingata kĩũndũ kĩu rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Angĩ mũthamaki marĩrĩirie ciana ciao, angĩ marĩrĩirie athuri ao, angĩ marĩrĩirie andũ ao, makarigwo mũthamaki megwĩka atĩa, no tondũ nĩ tũĩ ũrĩa wĩkaga, no tondũ mũthamaki nĩ tũĩ nĩ ũgiragia maithori, magirie maithori rĩu, magirie maithori rĩu, giria mũtumia ũyũ maithori, giria mũthuri ũyũ maithori thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Angĩ mũthamaki mahũthĩrĩte mbeca na mĩrimũ nginya makanoga, makagĩa na mathirĩ na mĩrimũ ĩtarathira. Jehova, mbeca cio kũrĩa ciana ũho magongoni moru, ndohorithia mbeca ciao, ndohorithia mbeca ciao, ndohorithia mbeca ciao. Inkabanovo sata eriko shata kapayando imarakete kebegete mezaya. Mwathani ndandikaya mũtumia ũratwĩrorera, Mwathani ngingo yake ya mwena worĩo guoko-inĩ gwake nĩ ta kũnyitĩtwo, ndarahota kũgarũra guoko gwake, na ngingo yake ndarahota kwĩgarũra. Mwathani ndandikaya, that pain let it go now, let it go right now, let it disappear in the name of Jesus Christ. Mamoko shatakaya banovi saka. Mwathani ũgatandũ kwĩna andũ manjia kũhuhia wega, nĩguo mũthamaki tandũ kwĩna andũ magĩa hinya mwerũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao, nĩ ndakĩndikĩrĩa nĩ weka. Mwathani aya mĩĩrĩ yao ĩkoretwo na moruo, kwĩna kĩũndũ kĩrauma thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo. Aya mĩĩrĩ yao ĩrauma tarĩ maaĩ, ndatangatha hinya mwerũ, ndatangatha ũhoti, ndatangatha magegania. Mwathani ndandikĩrĩa Thursday ũmũthĩ ti ta iria ingĩ, ĩno nĩ Thursday ya mwanya, nĩ Thursday ũgwĩka maũndũ manene, nĩ Thursday ũkuonekana, nĩ Thursday ũkwĩgocithia. Jehova, arĩa ciana cio itathiaga cianjie gũthiĩ, arĩa mũthamaki ciana cio itaigua cianjie kũigua, arĩa ciana cio itaragia cianjie kwaria, arĩa itonaga cianjie kuona. Mwathani, they gather the demon of autism to go, they gather the demon of autism to go right now, they gather the demon of autism go in the name of our Lord Jesus Christ. Go now. Lekia ciana icio, lekia ciana icio, lekia ciana icio. They gather dementia. Ayako Mwathani no kũgũrũkagwo, ndarigana roho wothe wa kũgũrũka. Mwathani magũrũka nĩ kũra moraga, ndetia arĩa morĩte manjie gũcoka mũciĩ, ndetia arĩa morĩte manjie gũcoka mũciĩ, ndetia arĩa morĩte manjie gũcoka mũciĩ, ndetia arĩa morĩte manjie gũcoka mũciĩ rĩu, ndetia arĩa morĩte manjie gũcoka mũciĩ in the name of Jesus. Mwathani, angĩ kwĩna maroho mamonitaga nyũmba ciao, angĩ makoraga nyoka thĩinĩ wa nyũmba ciao, magakora ndinoho ciũrĩte nyũmba, magakora indo itaramenyeka ũrĩa ihana cihana magi. Mwathani, indo cio ciakapia na novasa kata riketekai bushati kata mayanda, maroho manatũmwo mahenanĩtie na indo mamũrĩte nyũmba ciao. Mwathani, ndamebutia rĩu, ndatheria nyũmba icio rĩu, ndatheria nyũmba icio rĩu, ndatheria mawĩra-inĩ mao, ndatheria mawĩra-inĩ mao, ndatheria mawĩra-inĩ mao, ndatheria mawĩra-inĩ mao. Ndandikĩrĩa kuma rĩu hinya waku wonekane, ndandikĩrĩa kuma rĩu ũhoti waku wonekane, maigania maku monekane. Mwathani, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũreka, nĩ ũrahotana, nĩ ũtũcũthĩrĩirie na nĩ ũreka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen. Yes, mahinda mangĩ twacokereria haha na sorry, na tugacokia ngatho nyingĩ mũno mũno makĩria mũthĩ arĩ tarĩki 26 mweri wa kenda nĩ gũthirĩrĩkĩra arathirĩrĩkĩra thigĩtie kĩndũ thikũ 45 na nĩgetha mweri ũtũkorwo tũkĩũtiriha. Ngatho nyingĩ mũno nĩwe ũcagũrĩte gũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra ũgĩtũthikĩrĩria na tukaigua tũrĩ akenu nĩ kũmenya atĩ nĩ tũrũmagĩrĩra wĩ Kenya na wĩ Gulf wĩ kũrĩa Lebanon. Ndukamake, Ngai nĩ agũgũ-preserve. Nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno makoretwo magĩtwo tũmaririkane mũno me kũrĩa mwena wa Lebanon. Na ngwĩciria no arie kiugo nĩ ũndũ wao tondũ maraigua bomu. Na maronire gakiripu ke hau ĩ. Ngai aromaririkana mũno. Bathe bũrũri tukĩrĩkĩrĩ tukĩenda kĩnda kũmahoera tondũ no wega tuga hĩndĩ ĩrĩa Ngai ĩkĩra mũrigo thĩinĩ wa mũndũ no wega kũmuha hĩndĩ ĩyo.
ngai anekera mũrigo thĩinĩ wa mũndũ kaga kũhoya hĩndĩ ĩyo ũgakorwo nĩ kĩũndũ na ngĩ nĩ ũkĩrĩte ũndũ ũcio kũhoya na ũngĩona andũ marauga mahoero no wega tũrũgame nao tondũ ngai nĩ weka maũndũ manene na maũndũ mamagegania yeah. Wow. Koguo thank you so much na nĩtũmũigĩte mahoya-inĩ mũno makĩria ona to acio na arĩa marĩ kũrĩa Israel marĩ kũrĩa Palestine yes na Palestine kũrarĩo na Kenya by the way na mabũrũri marĩa marigĩrĩirie mahau ma Arabu ngai witũ aromũgitĩra mũno mahinda-inĩ ma nĩnjũĩ bũrũri wene gũkũ Kenya gwĩ thayũ gwĩ bũrũri wene rĩ ndũnjũ niĩ ndwĩrana kwa Egypt wanakuwa magina wanakuwa Misiri na no koguo wewe wĩriria mandĩko maya Israeli mandĩko bo Misiri wĩriri kũu ndatigĩte ariririo njagĩte COVID-19 certificate ngatigwo nĩ ndege ithatũ ngai no kwanja mũndũ inũkire thaa 9 cia ũtukũ rĩu kuo nĩ nguamĩte Misiri wega Misiri ĩno yarĩ ya Biblia na andũ matiamenyire koguo ndogo kemurika no how it takes gukorwo bũrũri wene kumĩte bara na ndũĩ ũrĩa ũgũcoka ona tigo ndũĩ harĩa ũngĩũra no me gũkũ gũgĩa bara nĩ kũgera njĩra ĩno ya Kariobagi of course njũrĩ na gũkũ na thiĩ rwai itera kũguo kana thiĩ gĩcagi that is it kana thika rũdĩ na me matingĩkĩrwo na gũgĩkĩrwo mũno yes choke mũrima by the way anyway so thank you so much thank you muno na kuri aria makoretwo magĩtũrũmĩrĩra na njĩra nene mũno makĩria asanteni sana ukoretwo hana atia ni ngoretwo ndi muka bũrũthi kũrĩa ndandoro tũrĩega mũno yes tũtirakĩthĩkĩria kĩhunjio kĩa maitho maya tũrauga mũgwanja kuma rũciũ na mahoya ma fasting nagamenya muno tukarikia Sunday na healing service prophetic service and anointing service na holy communion service nĩguo nĩ cigana it is a prophetic service tuga prophetic ri turekagĩrĩra ho ngai rute wĩra tugataũra thiomi tugathikĩrĩria ũrĩa ngai arauga igũrĩ bũrũri taru kũhana ũũ kabisa arafu tugakorwo na anointing service tukanoitia andũ Sunday then tukarĩa gĩathi tukarĩkĩrĩria mahoya ma kũhinga Sunday ri tũramanjia rũciũ kwanja rĩu arĩa makoragwo Zoom atikĩ na bahathi tũkaruta ndĩraruta na ũhoro wa gĩathi koguo ndĩraruta na gĩathi na marĩa gĩathi Sunday ikaruta wĩra atĩa we megũkorwo mathoma ni kwanja megũkorwo mathomete ndigĩrĩra ta kũrĩa ũthomete that's a point ona ithuĩ maũndũ mangĩ wekaga ũtarĩ na knowledge ũkĩona maũndũ mũcema kũhĩngĩcaga mũno ũrarĩa thaa ici wĩna revelation yes ũkĩmenyaga nĩ atĩa ũreka sure tukĩrĩega kũrĩa andũ tũĩ na ũru nĩguo that's good yes na no tũgĩkoretwo nĩ tũgĩkĩrĩo na thayũ na kiumia kĩega yes ona nĩ andũ angĩ manjũragia karĩ kĩ bũrũri eteregete gũtũcerera ndĩramera nĩ egũka aca ndatire gũtũma representative kamũta muonaga andũ a Ngai mũtirĩ serious niĩ nĩ ndatũmire representative na mathĩ nowadays Wanyambura akũrũgamĩrĩire ni rĩu ndũĩ president agĩũka aikaraga ha president agĩũka deputy akinya mbere bahati njega gĩtĩ gĩakwa gĩtingagwo mũtikona ndirĩ kuo ũgũtũma andũ mangĩkorwaga ha nĩ ha arĩ ona mũndũ wa kamera atakĩmũĩ baita ndamũĩ akorwo nĩ amũĩ angĩtũraga hau ũũ ndakwĩra wow rĩu ndeciria ndĩrĩ gwĩta ngwĩke show mwena wa Nyambura ĩturendi te bũrũthi kũguũria wa Nyambura wake rĩu koguo akĩrĩ kũu na nĩnjũra gwĩcera ihinda itarĩ kũraya yes otherwise ithuĩ twĩna thayũ na rĩa kũrĩha mbiru cigana ũna no reke nyambe ndambũre andũ aitũ nĩtũmwendete mũno makĩria tondũ nĩnjũĩ andũ hotaga kũmatambũra othe hwainĩ nĩendaga gũgũteithĩrĩria tugoka haha tondũ gĩcikaga arabu ndwere ithuĩ nĩ ũndũ ũyũ nĩguo wĩra witũ rĩ nĩtũhotaga kũmateithia biũ na ĩno niĩ ndirĩ ngirĩci ĩno na no akorwo wanjĩra haha mũndũ ikare ngirĩci-inĩ yake ndikone ũkĩendia mboga nyanjie kwendia mboga na ndũĩtĩirwo kwendia mboga wewe wa kwendia nyama koguo Valencia Munyua karibu sana Catherine Wairimu Joki James Rogeto Miriam Mwanjiko Janet Sam Josie Judele Singo Rosa Wamboi Jenny Wahome Muruto Yunes Mashari Ruth Kamau Magi Githu
Maureen Muthoni, Emi Robert, Eunice Macharia, Rose Kamau, Peter Moya, Lucy Steve, Phyllis Moshiri, Kamaua Goi, Mudogo wetu Rahab Karanja, thank you. Mudogo wetu Catherine Muthoni, asante sana. Joyce Kageshi, Joe Kish, Elizabeth Washira, God's Own Ndako Nagoko, John Mongai, mudogo wetu Sara Kimani, Mother Nyabura, Caroline Jelly, mudogo wetu Regina David, asante sana. Dakora Joki, thank you. Rosaline Wanjiko, asante sana. Beth Wanja, mudogo wetu Ashake Harun Kamau, mudogo wetu Lois Jen Kibego uko Farudhi, we need you kwa Zoom. Ati akia nani hapo ni ukweli. Hamuja kosea lakini nachungulianga kwa sababu mnaona comment hapa. Direga koro ereka abashigana. Kira ithaa rimwe. Nena ithaa tendate. Maita maige gorafara. Taru ona rusia kone gathi mai mahiu. No twikire by the way na ngari-ini. Ini. Moike gira kira. Gwikira aramu riu. Ini. Tondu aramu ire ndari nayo ya Gladys Bata. Titeru ta wira thiku ici. Akademia heririe tondu ri ona njita. I think jare jire ko na niko kwa ngade kibara-ini muno. Maita maigi no gwikira aramu nigetha ngekirirwo. Moiko muna producer ri. No gwikagirwo uigwe mugambo no godorona. Ini. That's good. Eloso wago ithengi muno mwena Damal Jao, mudogo wetu Riri wa Ngai, Cecilia Wainaina, Mwase Eva Grace, Veronica Mwai, hena mudogo wetu Angoge na Lisa Wabero. Karibuni nyote nigetha tuigue githomo kia muthenya wa umuthi nguri habiru igire nigetha riu tucoke tuigire officially thĩinĩ wa gĩthomo gitu muthenya wa umuthi. Na ngwenda gukuririkania wega muno atĩ kũrĩa Konza nitwaronjire na thiĩte Zion. Zion thiĩte guthii wacha anga andu mareteire documentary ya Alex Chamwanda. Na icio na mundu andarakwa ndenda kuingira Konza iga ndironire na nikio ndoka. Riu nie no wega ngikuire mwiroreri akorwo Zion wikarite hau ati wetereire ati no ukuigirira kabango maki Zion thiĩte guthii. Na undu uria makia andu ni ati hari ari versus uri radio. Tondu ende gikaithano kuma gate ni main ya Konza City na emita 500 kuma Old Mombasa Road na ende gikaithatu kana inya kuma Current Mombasa Road. Yes. Na to radio 690 peke yake. Cash installment 750, deposit giriga na rimwe peke yake. Riu wahetukirirwo na thengi tundu ginya kuri mundu rio yoete inya. Inye wiki ungiakwa ithano wiki ungekwa ithatu wiki ungigire wiki kimi giko mundu wa inya. So ni ni wega ngwire documentary ho yonanetie tha icare Konza kinyite Riera University no ni irambiririe Kaist University rarika mwaka ona yambiririe admission next year. Open University already it's up and running. Diu hasani ki wendaga exactly akoro nduigirite thiini wa Zion Garden School mwana wa Konza na nie ni gwenda wicirio horo wayo muno. Deposit is just 100,000. Nito ndikwenda goka kunjira Farothi he mundu I think last 2 weeks he mundu wahuria kijatiriri oya ndamataragiria ri agahena ndiamonagia ta kundu ku gwiciria cioguo tondu we athia gwiciria atumaga amwira kundu ku gutirako na ni mongithie na ha mbere ndungiona ta kurako tondu ako hairigitwo riu aronire aroria we ni ahengitwo project nyingi ciakwa ni amisete gutikire ndo ngigika koguo make sure no waingira Zion City Konza nigetha ukoro riumwe gatagate kareme ukomagingia thini wa project ni 50 by 100 in size na gukunengera namba ya thimu okay inbox gwikiria mafu we wone uri ithiete in fact ukatu inbox wetie mafu to nginya ugure onoko nduragura wone mafu na wetie link ya documentary yo ndigukuno hane gugutumira onoko ndukugura 0798 008 008 0798 008 na nigetha at least betia mafuyo na link we shirorere we ni gucoka unjirore ukuona na huona waiguitheka igirira nigetha nducokoro mwega ndikiririe na aria marugamiriire tabarire no metagwo Express Terrazzo Center nguthi cia wikiri wa Terrazzo wiku wi hau na ni uraka kana ni wi mundu uraka ndukaigwa hinya kumunyitithania na Express Terrazzo Center tondu no nginya agekira Terrazzo kana araka muci wa guikara kana ni cukuru araka kana ni kanitha araka kana ni thibitari araka kana ni bengi araka kana ni sako araka kana ni kiganda araka
anything kindu gothe kiraguka ni petrol station no agabatara terazo na riu nguthi na njorua cia wikiri wa terazo Kenya hatire ingitiga express terazo center na ni ngwenda mahurire thimu na njokerie ngatho aria othe mahuragira thimu almost on a daily basis matiagaga thimu yumite guko barothi wa Thayo TV ngacokia ngatho atumia ni maraka atumia aria mahurite kure kwa express terazo ni ingi barothi twarekania atiriri makao matumitwo ni athuri Mama ngogi ko na kio tondu miciini yao yakwa moiga guku ni gwakwa no ndame aria me haha me to ithiu tutare no turaka ni turatumana riu gugu agerage atumia ndimucokeria ngatho muno no na athuri aria magituhuragira thimu asanteni sana ni tondu ni muhurite kure na njira nene muno na mutumite tugathie nginya kundu kure tugithumo gwikira terazo mugatuma tuthie nginya Githii gwikira terazo mugatuma tuthie nginya Embu gwikira terazo he muheshimiwa turekirira kure Embu mukoragwo mbunge ya bururi actually mukurinu aya of course ni kwetia ingi ingi ono matiriga hari thukuru turekira kuri mwena wa Nyeri ku Githii turekira university koguo icon ni uraka na ni gubatara terazo tiga gwetha handu hothe handikitwo terazo thie wethe haria handikitwo express terazo center nigetha makwenderia material na magwikira installation kungikinya wena mafundi maku ndukamake mahurire makurehere material koguo 0798333000 0798333000 na ukimere waigua guku makuheke ka discount gaitu haha undu ucio kono ri mwega good riu ni twambiriirie topic last week na diga heka undu ngenda kuga tutanambiriria tondu no wamenya kiume giko na maundu maingi ni ucemanagia na andu ingi muno na ni we ni ndi mundu wa mawira koguo ni nyenda kuigua hanini nigetha bathe he mutumia urangenirie muno na nderu bathe no wega borithi kurumagia report ya Ngai arahurirwo thimu ni mwarimu ero mwana wake ibite muno na uibo cio ri ararwo ni nasu wa skuru in fact na guthomaga message yo haha uguo nasu wa skuru amwira atiriri amuyire nigetha tware mwana wake eko surgery tondu uria arora uibo cio ri ti uibo mwega negwa na koguo na ni uramuthumbura ni skuru koguo akimugira skuru na mugira ri ngora message yo amugira ri nigetha mutware ki amutware thifitari nigetha ekwo operation in fact hi pastor I praise Jesus. Can you remember my son? In prayers, I have been called by a school nurse to pick him from school tomorrow morning and take him to hospital. She says he has a lump in his lip, which needs to be deorganized. He is in Form 4. Ko ne igwa kireta ndo na Form 4 kama kinetora kigate na kigerio. Ningi murasa. Ndiko ndiroke makio. Tugatangatha. Ngai ni amuririka no cio no wathira. Wow. Ajira akimugira rucio. Akimugira Rosini akinyarekera kija testimony muthenya ungi kumugira Allah glory to God as somebody ref thank you for your prayers I went and picked my son from school and by then the swelling was tiny only could hardly tiny one could hardly notice it I took him to the hospital but the doctor said it is of no alarm and so to just be washing with the salt water God did it. God bless you. Wow. Kire kibete ginya nazi akimura ate githi kidaga na isuri. After declaration gikinya kure siguru ri gitire ho. Na ugo no guci urathirire. Na frothe dio na atiriri. Hende igitumakaga. Na tukorigo tugwika atia. Ni tando wa report iria tuhetwo. No twetikiria Ngai nake Ngai ageka na ageka maundu manene na agacenjia maundu mothe mataracenjeka na akagora ni maundu mothe mataragwanika. He mutumia urangenirie muno testimony gore tugicira ngenirie muno. Ya muthuri ra hokete muno ni tando aronaga ati ndekuheo marua make magoko US na ni aronaga ru ati mundu uri ngimuteithia ri ni ararega na nego kinya date na no ngimuteithia na ni arega ru kihora kijani ru guti no ndungi muhunjire guthuku muno ni no nyinga to goko in fact to hoya hakire ngimuda muthikirira muri ati ucio no wathira ru muthenya uri athiaga interview ri ni mahuragira muno to menda tuhoye ri no ni ndiera kuhoya ringi na nduri wona ta mundu akenda muhoya ringi na ndurenda kuhoya ringi ni ndete kinya tiriri uri anjaririe ni kuhingire fegi mwandikira tiriri God is with you diwe mutumia ke hora thimu kijira asa dioire
tao ndi nyitikire no twekire ntwakiarĩtie ũhoro ũcio rĩu arangenirie mũno by the way nĩ tondũ mathiĩ kũndũ kũrĩa atĩ ararũirwo oro ũguo ũrĩa warĩa gũteithie rĩ rĩu makĩũragia ciũria marĩrĩ rĩu nĩ metigagĩte andũ morio hatirĩ kĩũria megũcokia ũndũ ũmwe ĩno menya matinorio kĩũria na kĩmwe ararũirwo ũguo araheo green card ya mĩaka 10 just that hatirĩ ona kenda retekia in fact marahorire thimu ira mutumia na muthuri tukahoyo hara gucokia ngatho makiuga muhunjia tutinorio kiuria turahiro green card ya meka 10 so na fadhi toko torori na ndo meha marwa maho makwa na no thikire testimony yo uiguria ngai areka na yo wetikie ngai ni aragwikira na ni arakuhotanira tondu ekonera honi ari agiri na konekanira andu ari agiri kiria kingigiri we konekanira niki na fadhi guturi kindu kiega ta guthie ogero ibada ya Sunday ri ndahunjire twambite kuhoera andu ngire koguo tuhunjagia tukahoera andu no giki tuhoire tuhunjitie tando heindo igua rĩera rĩu nĩ rĩacenjia no kona ũrũmĩrĩre ũrĩa Ngai arenda na ndĩrahũra andũ amarathikĩria haha tondũ ndemenya nĩ tukĩhunjia kĩhunjio kĩa mũthenya ũmũthĩ kwĩna andũ makarutwo me werũ no ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũico matigũikara werũ ũcio rĩngĩ na natuga Ngai akĩheana kiugo akĩheanaga hena gĩtũmi na toko akĩheanirie ũmũthĩ nĩ tando waku nĩgetha ũiguo tũraria haha ũmenye ndũgũikara werũ-inĩ ũcio rĩngĩ na ndũgetange tũkorwo tũkĩrĩ wiki njega bũrũthi na tũkĩrathimĩtwo mũno tũtirekere kũrĩa mũthithi Saturday ndatigite gwithie muthithi othire kũrĩa mũthithi na tũkĩhunjia injili na bado andũ makĩhonoka tũtiekĩ na roria akĩra tũhũthagĩra kũrĩa kwaria na kũhunjia rĩu nĩ gũthiĩ piũ twatindie kũu kuma ndecirĩtie ũtũthiĩ nawe no ndamenya rĩu nĩ tando wa mathaa macio mangĩ na tiga ndariganĩirwo mũthenya ũcio ndĩngĩria wĩra Dikiru ahadiri ati. Amakadi ngeria wira. Na tothirie ku kuma raisi. Tumai komremwe. Toina kaida kega muno na andu akomono nagia talent. Kwa andu mekaga ati mainaga mekaga ati maundu mothe. Tokena kaida kega muno kaida kama igadia na tukikira thimo muno rengai. Wow, that's good. Na ciana igigikena. Na no wega andu mamenye ati thabarĩ ĩyo nĩ ĩrambĩrĩirie na no ĩgũthiĩ na mbere ona ndĩngĩcoka na thutha rĩu kuma rĩu marĩ twonaga hau nja ona ũkĩigua ngĩhunjia nginya na hau na hau hanyu na hau gĩcagi ũguo ndĩ hau tũrathiĩ nginya kũu wow, that's good hayaya rĩu ũguo nĩguo gũkĩhana koguo ithomo cia cukuru na cia bara nĩ icokereirie mũno we nayo wakona wiki njega ni wiki yakwa rari njega na no nĩ njaragia na andũ aingĩ mũno no ngĩthianga matumaga ona tuĩka rĩmwe ndiganaga nĩ gũkwĩra no nĩ gwĩci no ndũmĩtie andũ we na andũ no magathiĩ na mbere na gũteithia na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ mũndũ ena handũ angĩhota kũmatũma mũndũ ateithĩke ndũkanona he mũndũ by the way especially we wanathiĩ ũgateithĩka thiaga ũkanyita mũndũ guoko wamenya harĩa angĩteithĩkĩra nĩguo ũkamũrehe na no wega tũcokerita Gladys haha rĩ Gladys aroria terefu saa ingine na ogopa kupiga with the same problem. Ati mimi huona kama utaona sina faith. Ano wega amenya tiwe wike. Kĩhũndũ kĩu gĩku. No wega amenya andũ aingĩ makona kaũndũ kau mũno. Ũkarigwo atĩrĩrĩ. Tondũ one tugaga atĩ he ũndũ ũthiraga. He mũndũ ũngĩhoera na ũndũ ũcio ũthire hau. He ũngĩ ũkuoya wiki. O torĩa na rĩtarĩ wathiĩ rĩ. He ndawa gũkwĩra ĩno rĩ ũkũnyua merĩ ĩngĩakwĩra atĩ rĩ ũkũnyua thikũ mũgwanja ũngĩara batara tuo cindano na no wega bũrũthi ndĩmere atĩrĩ na mbona babugĩte tũhoe tũtegũtigithĩria koguo ũngĩgoma nĩ kũmũgĩte tũhoe tũtegũtigithĩria nĩ tũhoyaga icio na tũkamĩcokera rĩngĩ tũtegũtigithĩria na kũhoya kũu ti kuga ndũrĩ na wĩtĩkio kũrauga in fact mũndũ ũrĩa wĩna wĩtĩkio nake nĩ Ngai tando kondo na wetĩkio na Ngai ri ũngĩthite he mũndũ ũngĩ koguo kũhoya ũndũ kwa Ngai maita maingĩ ri tukuga atĩ ndũrĩ wetĩkia aca ũramunie mwana no wetĩhokete na no hingie ũndũ ũyũ arabu ũthi he maũndũ hoya we wike na Ngai akahingia no he maũndũ mabatara gwĩtĩkanĩrio nĩkĩ nĩ tando kwĩ grace tofauti bũrũthi no kona grace ya intercessory no ni no kona grace ya prophetic no mene he kigo gerie prophetic
ndurabatara ku intercede na no andũ manyite andũ marathikĩria haha tuge atĩrĩrĩ kũ hĩndĩ ũngĩthiĩ kwaria na mũndũ Ngai akũhe kiugo prophetic ko nĩ ũrathi ũmwe atĩrĩrĩ Ngai nĩ akũhonia ũndũ ũcio no wathira ũndũ ũcio ona ũthire hau no he ũndũ ũngĩ ningĩ ũngĩaria prophetic nĩ ĩrabatara kũnyitĩrĩrio na mahoya tarĩu Elijah rĩ aigua mũhoyo kwa mbura nene rĩ nĩ ahoire koguo nĩ igwe nĩ gũkura no ndaikaririe ũguo ũrĩa Ngai aria rĩ athire kũhoera ũrĩa Ngai aria so na nikio ringi no warerio kio kĩa ũnabii ndokatigithĩria hau ũguo ũigua Ngai aria rĩ hoya kũringana na ũguo Ngai aria ũhoya nginya wona gatu yes ohaye nginya wona gatu na nĩngenagio nĩ rĩrĩ twahunjire kĩhunjio kĩu haha tũhunjĩtie haha ũkahoyo ũgathiĩ ũgacũthĩrĩrio ũgacoka mahoya-inĩ ndũratigithĩria that's it mona ndarauga mararingirwo kĩama reke rĩu kĩgĩre grade ici mahora o Wednesday aga kuhura muthuri ake ageragire kuhura mutumia ake kuhura hindi atarahura ri marahura mari no eri mari uranja o marahura mari eri no me kundu gutiganite marahura tukagĩa na conference call tukahoya mari eri tugetikaniria turatura tuhoyaga Wednesday tukahoya Wednesday date ingigakinya ti ati matire na wetekio na marike hondo gika atia so nenda kuga atiriri grande icio na kuhura thimu ati tuhoye tikwaga wetekio atore ni wetekio munene ukiri andu thini wa Biblia marahoya makamaingi muno Isaac ahoire miaka 20 akihoera Rebeka agia mwana 20 years na ti ugu ari mwana wa kiraniro no nikarite miaka 20 atari agia mwana na no ahoyaga so we should ngihoera no hoera gwa kahinda itari ya cenjia na tikuwa ati Ngai ndaraigwa Ngai ni araigwa ona rira nguri andu ametagwa Isaac ri ati he mathina makigera matukio ri ongi nitugirira batara kwaria kana no ya tuge tere baruthi ni kuri bara spiritual ni kuri bara ciukaga town spiritual he undu ndireugire kai gwete yo twahonoka ri ni twifutagio kwi maundu ma tene no kihiko-ini ma tene matithiraga yes ni menda komba gucugurikirwo for example uria mundu arerigwo uria mundu a discipline ro uria mundu ahatitwo maundu macio mekira kironda thiini wa mundu na mundu ucio no ma affect ki so kironda kiu kingiaga gukorwo ni kihonu ri mundu ucio kone ararwa bara cia kiroho ri kau ni kadowi so ko hena bara ngihurwo tando wakamurango kau for example mundu ni abuse ro kana mundu ni rejectirwo ndirekire case study ya David ndarauga magia kihiko ni tando a rejectito kuma munini rejection no affectire kihiko giake muno so na mundu rejecteri kana mundu abuse na abuse ya mwenyewe ri akoragwo na dowi mirango eri ari eheaga ngoma kanya ngoma ka kuhinyagire through those doors nikiona kwe undu ngihoerwo uthire immediately no he undu ngihoerwo ufataraga mundu ari na osi dowe singi mundu cio ni muhonoku mundu cio ni arathi iguru no he kamurango hingurite ngoma arahuthira kumuhinyiriria so no ega kumenya he handu hafataraga dowe hataka kuhengerekano githe nduri muhonoku mundu muhonoku no arumike si mundu muhonoku pio rego ne kelito kurumeka na kurogeka kurumeka na kurogeka inyu mundu muhonoku pio ri na rogomete taru producer hanu muhonoku pio na reke no arumike kana rogeke mundu cio menye riri ndangirumeka kana rogeke no ni arogagwo ni arumagwo no arumeke hai he de twaso diria na dine kira to majari ora henda gitumi tukiona ciana cia Israeli ri bara mune hote kuruma ciana cia Israeli keri kidore tirigi haha bara mure ni ahotire kuruma ciana cia Israeli ha kajokira riu onie ni ahotire no matiarumekire kurumana ni amarumire no atoko maruma ri kirumige tuka kirathimo that's number 1 no ndatigitheirie hau koguo ni aremwo akimenya kiria giatuma maremwo ri ni mathirukirwo ringi ni makarigicerio ni Ngai koguo menyire te the only way ni o makirietire kanya nigetha marumike koguo akimenya atiriri agithia getha makiari na muthomaki wa Moabi tuire tutwa Moabi tugioka
tukihenereria rume a Israeli magikoma natuo makoma natuo ri Ngai akirakara makiuragwo koguo ni ahotire kumaruma kana ahotire ageririe kumaruma haha kiremo no amenya ne mugwetekia kiria ngwika ri kuhuthira wara uti kumuruma tandu mutungirume kari rekinyu muhingure murango na nikitugaga atiriri ndukana ugenie thina wako ndoguthira tandu hindi yore yareri uguo ri no reoha ndukonugenie ndingirathimo ni ndingigia mbeca ni ndingihika ni ndamenirwo ni muthiru wako ndagecenjia we no reoha na ringi ngoma ni manipulataga we nigetha warie ciugo cia kuhotwo ati ni kwanja ri ni kwanja ndahoirwo nginya ni kebasi muno na ndihonaga ni ndahoirwo ni kebasi na ndionaga wira so oguo raria ri no reoha ngoma cikenagio ni oguo raria cioga ciugo icio igakuhinyiria nacio mundu rothera kuigua kihunjio giki kiame akuri ari na niĩ ndirikana nĩ gũka tũgũka haha tũhunjie ũhoro wa wĩtĩkio rĩngĩ bũrũri tũhe andũ marabatara kũmenya atĩrĩrĩ ũũ twahoya nĩ ũgwĩkĩka ti kuga nĩ ũgũtiga kũhoya no nĩ ũretĩkia nĩ ũgwĩkĩka tuona atĩrĩrĩ mbara mwageria kuma ciana cia Isiraeli aremwo atũkũmaruma rĩ akamarathima koguo nĩ amarathimire that's it na akimenya matingirumika tondu marathimitwo ni Nga akiona thi onire wiri no mehingicire koguo ngoma ndangi kuhota buruthi no we no muteithie kuhote ndiko no nyore ndauga ndangi kuhota we no muteithie no muhe kanya akuhote na hau no andu ingi makoragwo na nikimara kumugete atiriri ndukaha Saitani kanya koguo ni akoragwo na kanya ndari koguo no muheaga na ithue na ki mwiciririe witu mwarerie witu na mukire witu tayo ko ndeciragia tau ningi kuhunjirie kihunjio ati ni ruma weru-ini no no ni ndarogirwo na weru uyu gutura haha mama ona ndire kihunjirie ati ugutura kou ohatari mundu ndukurendo mahingura mirango muthenya mundu ucio ri no kuma weru-ini kwega aca ndagima weru omenya kweru kaga taru Musa ri athire weru niki inomenya we ne watumiria thi weru tandu nioi Ngai ni akamuhuthira na nikiumire gwa Firauni tondu nioi Ngai ni akamuhuthira no athie kuri ciana cia Isiraeli mandi kumugite ni endaga imenye ati Ngai ni aramuhuthira na koguo ri akiona muhibirania akihurwo ni Mumisiri agithie akiringa Mumisiri uri akimuraga na kimumbika muthanga-ini so niki tandu kahinda ka Ngai gatiakinyite ari mwite but kautiko kari kahinda ka Ngai no akigeria gutengera mbere ya Ngai nenda ko andu mamenye ati riu ni mwite ni andu bena mamenye reke andu mamenye ona ndi mwite oguo ni andu ingi mekaga no menya niki ekire kuma hau hatuga no ngi akimuria ati niki renda kunjuraga tore ndiki urekire ira so akimenya ni aramenyirwo ekire atia no kurorire ku weru so kiundu kiria kire ri nikio kiamutorire weru-ini furuthi ni kunendo mathia weru-ini tito ne gufatie guthi kahinda kau no tondu he kiundu meka ngoma kihuthira mathie weru-ini ungikio hana kanua gaku ati nie ri niyo ndarogirwo biu riu furuthi korogwo ni torogagwo tondu nani ni ndogagwo eka ndarogirwo na murogi agikua tauga ringi uguo atherie ndarogirwo na murogi agikua na furuthi ni gatukania andu amara tuthikiria haha tiga kwiohana kanua gaku ati ndungiteithika ati ndungihika ti ciana ciaku itingithoma ono koma mwenywe na cancer no ugire ndingihonwo tani ndikwenda kuhikania athuri gutiri athuri tiga uguo athuri no athuri othe ni haha ni kimwe athuri kuhikio meku kagutigarite ku athuri kuhikania na mathiri kwenda athuri kwenda tigo ati ari ku gutitoire athuri ega ndio amalia kwena onyihu kwenya history furuthi wena ni watu wengejira hau kwenda kwena onyihu utume andu makue ngoro no riu andu othe ndacemania nao ri maranjira ndimethere athuri gutire muthuri uyu ndiracemania nake kanjanjira mutumia ndirarora ndiona magukina onyihu tondu akira atumia maranjira ndimethere athuri wakora sakwere othe guthiurukiirio othe matiri athuri riu nginya ukarigwo atiriri we iyo niyo ati kirara niki kirara ugati ndamuhere 5,000 kuha mutu wake gucenjia aya ati haya bas alinipea 5k kutoka hapo shida ikaisha I'm coming there December sijui kama kana kwamba atanikumbuka
Bale hado twekaga uguo ukora mundu uyu ri take gwetio borothi no gatutariria ndu no gatukaragiria mbeca citu andå arä a moha mbeca citå nä kä mekaga må ndå akä rä mbeca arageria atä anyita mbeca ici biacara ithire agakå rehera na 10 rä u nä kå rä andå ahonoku biå barothi no mbeca ciao nä ciohirwo nä ahonoku biå no mbeca ciao nä ciohirwo nä athingu na kä rå mä takange huhu nä megå thi igå rå no gå kå nä marang'ang'ana so no ega kwaragiria nginya biacara yaku no ega kwaragiria nginya indo ciaku mwathani ndaria biacara no ndathime mwathani ndaria mbeca ciakwa ni ndathime nigetha ki tandu kiu urareria ni gia bata muno wahota kurahe bara urarua no menye no ega tumenye ona honoka saita ndakuite no ari kugeragia na rikagia megui na mandiko mukitugite tondu regeragio acha mandiko mutugite tondu rogagwo mugite ndukahotwo no ega umenye no witikirio we uhotwo haya take guhengerekano taru mothe borothi nguru mundu ri kirume kiu gethi yako gethi yake roho ile yake roho gethi yake roho we ko muthingu ri gitige kunyita no giku gethi yake roho ko no gitore kiruraga ku miaka 10 ni gitige kuria no ne gigucaragia gigwethaga piu tandu we muthingu na kamura hindi ukahingura kamurango oguo ikire kamurango oguo kirume kiria keretio no soswanyu kana tugucokera nginya mirango ko hekindo gibati barothi na ni ngukura ringi ni mirango tando mothe saitani twariri ha nawe ha muthenya ungi tukiuga Daudi ri saitani ri amuheire idea atarane ndari idea ngai ni saitani Daudi na saitani ndakoraga ciana cia Israeli akimenya ndangimoraga ekuingira mutongoria atume gutarano to the iskwe na nikora tukora impeachment DP ukwe andu marenda kwe andu matirenda nikoreka atia uria ndio ngeje uria ndendi goka andu marekete kuruta wira maji ko impeach ru David aigo wira ye muingi ndio yo muingi by the way ndugo to ma Gen Z marahoke agwira ndio ngo ni oterere koguo ri no na idea yare ya saitani na idea no ya saitani ire Daudi akimerumirira Aisiraeli makianjia gukua no saitani endaga no idea no yare yao koguo no ho idea itari ya ngai wanjie kumika ngomonere kanya idea yo no he mundu ucie na mundu wina mirango na ni ngomoraria thini wake umure ni ndenda kuhika na murango mundu ucio kuma hau kihiko giaku githuke ai barothi ndorire hakiuria heto na hakiuria tiriri marikabu ino Jona ingerire ri ni amehetie ni mundu mwaka ni othe Jona na lazi ni matiri ndo ciao yes mastiri tando wao tando thino marikabu yao marikabu yao mena mundu wi hau otaraigwa ngai mundu tari haria he hake magite indo ciao ti tando mabatie gute no tando mena Jona thino marikabu yao barothi ngikona Jona thino marikabu yaku no koyo gite nduka na tikwenda ni Jona ugo gete Jehoshaphat na Ahazia ri mandiko mugete Jehoshaphat maruta biashara na Ahazia biashara yo makimiambiririe githira tando Ahazia ndakenagia ngai marikabu no tothomi ya Paulo ri andu angi othe mari agani no Paulo muthingu ya honokiro ni tando wa Paulo he mundu mwigikoro wina ke othereme pio na he mundu mwigikoro wina ke uthire pio kenjokere ringi he mundu mwigikoro mwina ke othereme pio na he mundu mwigikoro mwina ke uthire pio uthire biu koguo no yakumenya atiriri nie mwenyewe ri ndina morongo hingurite akondo hingurite ri sawa no na nikio tugaga ona kiugo kingi kario no kaja kiugo kiu cancel it ndukana puze ndukana huthie no giture thi yake ro kuhinyagiriria gitu kuhinyagiriria riu haya tutanegire mandiko na turathoma muthe ri keto siria kaundu kamwe barothi ndeciria hena kindu kiria tuma andu ngai ende maiguo Jakubu hende imwe mena mutumia wake ri aya leto ya mehianano ya itheri Jakubu ugire atiri uri wina mehianano weyo arokua ndagature moyo na ndoi uri winayo ni mutumia wake no ni ari uguo ndukariganirwo mutumia wake ni acokire kire na mehianano igithikwo baadaye no siwirie cieririo ri no asikanjire gutire kiugo giothe kiario barothi kiandikaga tiri-ini gikiandika riera-ini gikiandika riũa-ini
gĩkĩandĩka njata-inĩ na mweri-inĩ na toro ũguo ndĩgĩkoragwo nginya maĩ-inĩ so kwa usiku icio ngiaga gũkanjwo no kore tĩri ũgĩkũrega mĩako ĩgĩkũrega nginya ndege ĩgĩkũrega tondũ wathi kũhaimba ndege ĩgakũrega tondũ kwĩna mĩario rĩera-inĩ ngari waingĩra rĩ no gũtahĩka uga ni ndinda gũthiĩ na ngari nĩhota ona ndingĩthiĩ haraihu ĩni gũkĩrĩ andũ maregagwo ũkona nginya mwena mũndũ ũyũ ma nĩaregirwo nĩ ndege piũ ndathiaga mũrĩmo nĩaregirwo na nĩendete piũ no ndathiaga ndege nĩamũregire so nĩ wega tũgakanja ciugo icio tondũ wacikanja Rachel ciagire gũkanjwo cigĩetera hĩndĩ yaheagwo mwana hĩndĩ yarĩ weak hĩndĩ atarĩ strong cigũka ikĩmũhitika aheo mwana agĩkua ndakinyire Kanani na mathiaga Kanani nĩkĩ tondũ kiugo gĩa gĩkuũ kĩarĩtio nĩkĩ cio kiugo gĩtirĩ na hinya tondũ wĩ mũhonoku no gũikara thĩ ya kĩroho kĩũrũraga gĩgetha handũ ha kũmba kũngĩgakinya kahinda wanjie kwĩhana kanua gaku kana hingĩre kamũrango ndĩgĩakũnyita so tafadhali nĩ wega niĩ kuga atĩ ndingĩhikio nĩ mũthũngũ niĩ nĩ mũthũngũ ndingĩhikio na rĩngĩ Ngai akũharĩria mũthũngũ hĩndĩ ĩmwe mũgatũngana na mũthũngũ okay kenjarie barũthi niĩ ndingĩhikio nĩ mũikamba niĩ ndingĩhikio nĩ mũikamba na rĩngĩ Ngai akũharĩria ũ mũikamba mwatũngana mũikamba akũria ũkamũrega tondũ ngĩenda mũikamba ũgatũngana na kang'ethe wa haha Gĩthũrai kang'ethe agakũria no kamwĩtĩkĩra wagĩa twana tũigana agakũingata tondũ ũrĩa ũhikio nĩ kang'ethe ũrĩa ũhikio nĩ kĩ nĩ mũtuko atwandĩkaga maparagraph kũrĩa social media ũgatwandĩkaga kũrĩa tiga toguo niĩ ndauga ndĩ single ndĩ single rĩu ndĩ single in fact niĩ ndĩna kanya mũndũ ũranyenda ndĩna kanya na thĩna nĩ wamicire mũndũ ũrĩa warĩ waku we wĩohire na ciugo na nĩ wega nginya aciari matiga gwĩtaga airĩtu tĩ kĩhĩ kĩa mũciĩ mũirĩtu kĩhĩ kĩa mũciĩ nĩ kũmũha hau mũciĩ so tafadhali ndũkeohe na kanua gaku atĩ niĩ thiĩ Lebanoni na rĩu nĩkuo wathire na no ũgĩte ũguo o we mwenyewe niĩ ndingĩendia ngũkũ na rĩu endagia ngũkũ so ciugo icio rĩ no wabunjire ciugo icio gũtirĩ mũndũ ũbunjĩte koguo no ũtũrwo hinyagĩrĩrio nĩ ciugo icio tondũ ciugo iria ũraria cina hinya na iria cina hinya koguo kwario kiugo mũgarũ kana nĩ mwarimũ kana nĩ pastor kana nĩ bishop kanja mwathani icio ti ciakwa icio ti ciakwa ũgakanja ũguo wakanja rĩ nĩ ciathira hinya no ũngĩcitiga ũguo no cikare mĩaka tondũ nĩ no thingu no hĩndĩ ĩmwe ũkahingũra kamũrango no ĩka atĩa so koguo nĩ wega ũkĩmenya maũndũ macio mothe tũhutie tiguo tũraria no nĩ wega gũthikĩrĩria tondũ ndũĩ nĩ kĩ gatũma twario habara tũkũhe na andũ me haha kĩrĩa kĩramagia nĩyo actually mĩrango ĩyo nĩ tũgũka kũmĩaria oro rĩngĩ yes tutikũnoga tondũ he maũndũ marĩa nĩ ta ũrĩa thirikari yambaga gũfocus na maũndũ day to day maũndũ marĩa makũ-affectaga ona day to day tondũ mama ona ũngĩhonokia mĩtũ igũrũ na nĩ ũrahingũra mĩrango ũhana ngũrũwe ĩrĩa ĩkoragwo atĩ ũramĩruta ndoro-inĩ ũkamĩthambia ũgacoka ũmĩcokia ĩgacoka ndoro-inĩ ĩgakwĩhitha ĩgacoka na no tũmenye bũrũri atĩrĩrĩ ta rĩu ũngĩthiĩ kũhingũra biacara rũcinĩ ũbatiĩ kũmenya ndathiĩ kũhingũra biacara makastoma moke no ũngĩthiĩ kũhingũra biacara meciria maku marona gũtigũkũ koguo already ũmenye atĩrĩrĩ ũrĩa mũndũ eciragia nĩguo ahana koguo already rĩ nĩ wohire makastoma na meciria maku koguo matigũka he hĩndĩ na ndikana nĩ athuri othe nĩ mekora hau hĩndĩ ũthiaga kwĩra mũtumia kaendi ona ũtakarĩkĩtie kuga hau nĩ ũkũnyua tũkanjagĩra hau kana nĩ gweka kandigwo kanyambaga gũkanja statement icio kwanja nĩ ihenya mũno atĩ ũrakakũ kũu gũtirĩ mũndũ wĩkagia nyũmba atĩ kwanyu gũtakĩrĩ mũndũ ũrĩ wagũra kĩwanja ũgaka kuga wĩ mũtunye kũu gũtirĩ mbura ti ndigaru Ngai rĩu rĩ ndikeka athuri nĩ mekora hau ndikeka athuri nĩ mekora hau athuri mekora hau maithe ũgathiĩ wĩna kaendi agakari gakũrehera mũciĩ mbeca ũgakaigĩra metha igũrũ ũkerwo gakamba gũkanjwo nĩ ũtiretie hau no rũiũ
Ona uge somo kakahoa karigo ngai na nä getå menya hatä handå tangä igwo na kwari nä ngwĩciria nĩkĩo athuri aingĩ matatinda makĩra atumia maũndũ maingĩ tondũ ũrona hau akaregera either wage mbia kana kaga gå succeed na nĩ wega warĩria atumia mbere nä wega må tumia å rathikä ria haha maithä twaria haha ona to må tumia nginya må thuri atumia makä gire mabiacara no namba nene nĩ atumia tondũ nĩ metigĩrĩte kũiywo mũno koguo mũthuri angĩgweta ka idea na rĩngĩ kwanja ũkorwo mũtumia he kĩndũ arenda na ndũgũrĩte ka project ona ti kega kä tuge atä rä rä gũtirĩ kĩndũ kĩũru kwanja ta mũthuri oingĩrĩte na idea omwe embrace na kiugo gä kå må nä gå tingä hotekeka å må raga ngoro biå å hihinyagä rie igå yake rä u onaga nä å guo ona gä kauma na ndia njega atä a ona kaba andå angä othe makuonio ndå kå hota no må tumia kuonio nä kå hota å cio nä we wa bata må no nä we wa bata kaba acoke akå he mä taratara tigä nä wekona warie na ng'ania no rä u he å ndå ngä hit arabu rä u nä å ndå nä tå gä thomete haha rä nä å ramenya kaundu kau agwetaga gwaka njira hau tarajini wa hamwe rauga tarajini wa hamwe andika haha imagine 2010 there was a prophecy by my pastor Jane that Jane you can go to Islamic country to preach but my big mouth I said no but now I'm working there oi God have mercy on me isina tarara o leo na fia rutiro no ne rega no na fi ne ko oje ka to sturago ngai atagutangä hoya hoya special no kore gisturago niki tandu rindu we ne ohirio na kanu wake ndiguthie so we no ahote kurogama no gĩatĩrĩ niĩ gũkũ nĩ gũkũnjĩtĩkĩra na ndĩrakaja ciugo icio cia kĩ tigo ũguo ona matarĩ haha au no toĩ au wendo menyaga twĩ kũrĩa tũgĩthoma kana mũndũ na mũndũ fulani no kana twĩ ndũgũ nake ti tondũ mũhikie no ũguo tu twaragie ona kaĩ nyamũ iria twandĩkaga tũkĩrĩkia cukuru cietagwo farewell one maũndũ marĩa twatigire twandĩka hau angĩkorwo andũ acio twandĩkagĩra mabiũ matũire metĩkĩtie ũguo rĩ twakorwo nĩ kĩhiko itũra ciothe irwagwo na ibuku rĩu ndũrahota kũrĩte ndikandũ nĩ meciagia maũndũ macio tondũ niĩ njokaga kũraihu mũno ihunjio ici nĩ indeithĩtie mũno nĩ njokaga ndĩreciria ũhoro wa ibuku rĩu ndĩrona nĩ bataire gũcinwo tatarĩria wega bataire nginya gũcinwo itha rĩa mbere hoya no rĩcoke rĩcinwo tondũ he ibuku twandĩkaga tũkĩrĩkia cukuru rĩetagwo farewell by the way na nĩ twandĩkanagĩra maũndũ mahana nginya ta mena covenant maritũ mũno no kona tũmĩhĩtwo tũngĩmũrarĩanĩra hau tũritũ mũno biũ ona acio twendete hĩndĩ ĩyo nĩ twarire mĩhĩtwa mũno nĩ ngũririkana mũirĩtu ũmwe twarĩkanĩire arĩkia rĩ tondũ mũtigĩte form 3 nĩ akahũrĩra thimũ tarĩria hau wega na ũira wa ma nĩ ahũrĩire ndĩ harĩa kamũkũnji ngĩambata nĩ ahũrĩire ti taũni kamũkũnji nginya ndikariganĩrwo nginya harĩa ahũrĩire ndĩ hau kamũkũnji ngĩambata ũguo nyumĩte na kĩanda rĩrĩa ndamĩonire ngiuga wow kumbe nĩ ciugo icio nĩcitekire serious aikarire agĩkahika afroga mabarothi no ko nĩ itherũ ĩnarĩo no ndaimono ciũ nĩ itherũ no itherũ ndauga no arie na dada joking rĩ no kũhikio nĩ ũguo bada nduma serious no ndaimono ciũ ũguo cikoya kiugo kĩu nĩ we Yohana Waithĩra rĩu ũrĩtũraga na Jane haha ũrĩtũraga no wĩna haha ũrĩtũraga na Kang'ethe haha no rĩu menye hena thĩna nĩkĩ tondũ already rĩ nĩ we ohire naũ na njoki so koguo mũndũ no akorwo haha we no ohirwo cukuru tondũ wathirwo gĩcera mũndũ fulani ũkĩgweta ũndũ fulani ũkĩoha kwanja niĩ atĩ niĩ ũyũ niĩ ndangĩhikia na mwathoma nake ndagĩkĩiga rĩu no akũhikirie na no ũganda gĩkũyũ na no ũmwe nake na madam ũcio nĩ araikarire agĩkahika nĩ aikarire ihinda inene mũno agĩkahika no na gĩkũhiga no ahũragĩra thimũ nginya gũkũhiga nĩ ahũragĩra thimũ no ahũraga thimũ ngaririkana o kamũkũnji na ciugo iria ndamwĩrĩte akahũrĩra arĩkia bũrũri mũgũbatara bahaca njega ndiĩkano arĩa araciragwo kĩhiko-inĩ no rĩu ndingĩmahũrĩra mũrikani acira gũka kĩhara atĩa
ndole ndeciragiria ndimuhagira ni ndakaking'ang'ani tondu we thank you by the way ona fresh ruga te hesi walikana to muteithia no grade school but tara grade si ruga this was for me today. Just remember when I was on the plane to USA, nilisema sitawahi rudi Kenya, and I kept saying it for months because of what I had gone through. I need to revoke those words. That's it. Toko nikageragia guko karimu tikwenda nĩ ciugo icio cikĩna hinya nona ciandĩkĩte kũ tĩri-inĩ rĩera-inĩ maĩ-inĩ njata-inĩ riũa-inĩ na mweri-inĩ we koguo ciugo icio no kawerũ fulani akĩrĩ kuo tũrĩ barothi kandorete ha ciugo icio ingĩgũtũria werũ nĩkĩ tũgire atĩrĩrĩ kwĩ werũ mĩthemba igana kwĩna werũ Ngai agũtwaraga kwĩna werũ ũtwaragwo nĩ thũ na kwĩna werũ wĩtwaraga Ngai aikwenda gũtwara experience iri the only advantage ya werũ nĩ rĩrĩ kana we wetwarire kana thũ cia gũtwarire kana kĩrĩ ũrizotaga kũhingia wendo wa Ngai kĩnjogere rĩngĩ kwĩna werũ Ngai agũtwaraga barothi nĩ Ngai wa gũkũgeria gacĩra kau ga werũ agũtwara werũ-inĩ nĩ Ngai he werũ nĩwe wĩtwaraga ukeoha na ciugo ciaku ugweka kĩũndũ gĩgagũtwara werũ-inĩ mũingĩanga nĩ gũtwara hagũtwarĩte hegũtwara ũngĩtuĩria andũ aya othe rĩ one aingĩ me werũ-inĩ kwanja area tũrarĩrĩria aingĩ me werũ-inĩ actually gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa party ya ĩyo tũrarora in fact reke twarie wega tukete no mũndũ wothe athikĩria gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kawerũ gake kawerũ gake kana nĩ biacara-inĩ kana nĩ kĩhiko-inĩ kana nĩ ciana-inĩ ciaku kana nĩ mũthuri-inĩ he kawerũ either wetwarĩte na kwaria gwĩciria kana gaũndũ fulani kana ũtwarĩtwo nĩ kwenda ũkĩrariba hau nginya meciria atĩ ndoka ndaiga nduka taũni no ngeciria handũ haha ngatihega hahana kwaga customer na nĩ makaga barothi tathikĩrĩria ndaugire atĩ na nĩ gũcokera gũtirĩ na nyoka Edeni ajokia harĩa hatigirwo ngĩciria ngaigua atĩrĩrĩ okay wĩkone nĩ mũhunjia rĩ ũthikĩrĩria ngĩhunjia ngĩaria ũhoro wa nyoka Edeni rĩ urikane Genesis rĩ yarĩ vision no andĩkire githĩ ti Musa andĩkire rĩ harĩa kĩrĩma-inĩ na Ngai ndienda kuona riri waku Ngai akĩmwĩra ndũkuona ũthiũ ũkuona na thutha wakwa Ngai ahetũka-rĩ akĩmuonia na thutha God is spirit Ngai ndarĩ back ndarĩ mũgongo ta ũyũ tondũ Ngai nĩ roho iget koguo-rĩ akĩrwo kuona na thutha-rĩ eragwo kuona my beginning koguo nagio Genesis koguo hau nĩho Musa anjire kuonio Genesis ũrĩa Ngai ekaga tondũ kĩambĩrĩria koguo akĩrwo na back-rĩ eragwo kuona harĩa ndambĩrĩirie beginning hau nĩho nirio Genesis hau nĩho Ngai anjirie kũguũrĩria Musa kwĩ mũndũ wetagwo Adamu kwĩ mũndũ wetagwo Ibrahimu kwĩ mũndũ wetagwo Isaka kĩarĩ kĩoneki aguũragĩrio nĩ Ngai maũndũ macio akĩanjia kwandĩka akĩona nginya kũruguru gwĩtagwo Edeni akĩanjia kwandĩka maũndũ macio mothe aguũrĩrio akĩanjia kwandĩka tondũ ndakĩrĩ kuo andĩkire atĩ gũtirĩ mabuku makĩandĩka ũguo no akĩrĩ kuo Ngai akĩũmba Adamu akĩandĩka atĩ athomaga hatirĩ handũ athomaga koguo nĩ kĩekire onirio nĩ Ngai akĩandĩka akĩonio atĩrĩrĩ Adamu na akĩonio Adamu rĩ arabu thikĩrĩria awa marĩ na Adamu haha na mandĩko mugĩte atĩrĩrĩ nyoka yaragia na awa twĩ hamwe barothi onawe piũ rĩ no wĩtĩkĩrie wa Nyambura arĩrie nyoka wĩ hau aca tũĩkorwo nĩ kĩmũmenete mũno nyoka the fact atĩ marĩ nake hau iramaanisha atĩrĩrĩ nderĩ nyoka physical yarĩ nyoka spiritual that's one thing tondũ nyoka ĩno rĩ Bible gĩte in Revelation 12 old serpent arĩ Saitani arĩ Saitani barothi ndiruga atĩ nyoka ndĩngĩũka ĩhũthĩrĩtwo tondũ Saitani nĩ roho na no ahũthĩre mwĩrĩ mark that na nĩkĩona nginya kwendwo makora nyoka thĩinĩ wa nyũmba ciao na mĩa kwĩ nyoka yama nyoka ĩrĩa kawaida actually he mũndũ ũrarũmĩtwo nĩ nyoka kiumia gĩkĩ he mũndũ ahũragĩra thaa cia ũtukũ akĩnja ndĩmwĩrĩre kũrĩa kũruta antivenom wahũguo bypass
ona ndiikane haha iramakia muno tondu ni ndeigua mundu muhata wakwa akĩnjĩra ũndũ ta ũcio ona ngũgeragia kũrora ndigwĩciria nĩ gũtũrũmĩrĩra haha taru eni praise the Lord Kevas ndiamenya nĩ atũrũmĩrĩra mũtũrũmĩri mũno haruga praise I would like you to pray for me because the arm which I was injected in a dream is paining me much. I injected kiroto-inĩ guoko kwĩna thĩna mũno na nĩ injection koguo makĩirwo kiroto-inĩ no rĩu nĩkĩtuĩkĩte nĩgĩũkĩte biũ no injectirwo ki he nyoka rũmagwo nĩ nyoka kiroto-inĩ ũkamakwo Further nĩtũgũcokera maũndũ maya those demonic kũndĩ na demonic markings ũkamakwo kiroto-inĩ ũkĩrũmwo ũgĩthecwo ũgĩtemwo those are demonic markings ciĩkĩragwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ona kana ũgĩikĩrio mũguĩ gagũtheca that's a mark nĩndaga ũtangĩhũrwo rithathi kũgũrũ na ngona nĩ ndarathwo ithe ndũrona rĩu nona ruo ũyũ so he nyoka icio nĩ nyoka he nyoka yokaga kĩroto-inĩ he nyoka yokaga gwaku ya kawaida tũtaikamba-inĩ nyoka na kũrĩ itũmagwo nĩ arogi nĩho hau no he nyoka ĩtũmagwo nĩ nyoka ya kawaida itũ wega mũno enda tofauti cia haha he nyoka ya kawaida he nyoka ĩtũmagwo nĩ mũrogi nyoka ĩyo nĩ kĩroho kĩingĩrĩte thĩinĩ wa nyoka ĩyo kĩna assignment kĩrahũthĩra nyoka ya kawaida na rĩu he nyoka ĩtarĩ nyoka nĩ mũndũ wĩtuĩtue nyoka agoka rĩu nĩ haritũ niĩ ndirĩ ndahota ku understand tondũ weragwo atĩ nginya nyau ĩno no korwo ti nyau rĩu ũhoro wa nyoka-rĩ tondũ nĩ kũririkana tũgĩtarĩria rũgano rwaku-rĩ he nyoka yakorire kũgũrũ-inĩ na ndĩrakũrũma no rĩu ũngĩmenya atĩ nĩ ĩrĩkũ ya gũkũrũma nĩ ĩrĩkũ ĩtarĩ ya gũkũrũma tondũ ũngĩnjĩra atĩrĩrĩ tarĩu wĩ gũkũ taũni tarĩu he dada tũrahoyagĩra akoraga nyoka ĩkomete gĩtanda-inĩ barothi njĩra atĩrĩrĩ nyoka ĩgĩkoma gĩtanda-inĩ ĩhumbĩre mũrĩngĩti atĩa hihi ona ndirĩ na kĩroho barothi na ndirĩ na kũingĩria caitani haha no nyoka-rĩ bedroom yaku gũkũ taũni-rĩ yaingĩrĩra kũ yakoma gĩtanda-inĩ ona tũkiugaga nyoka gũtirĩ-rĩ hau yaingĩra atĩa so there are things tofauti kũmenya atĩrĩrĩ these are demonic na haha nĩ ngomorenda kũhũthĩra gacĩra gaka no metũngĩre nyoka ici tũmagwo cita monitoring spirit igoka ikamonita igathikĩrĩrio mũraria na ciana ũrĩa marĩ na mũtumia na mwĩko mũtiria hoi mũgũtũra mũbangaga maũndũ nyũmba na matigakinyanĩra na ti kwenda kwanyu tondũ he ngoma atũmaga maroho make kũmonita ndũkariganĩrwo bũrũri nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga demonic gadgets nĩ kũrĩ demonic satellites nĩ kũrĩ demonic cameras nĩ kũrĩ demonic networkings na nĩ kũrĩ demonic lines na nginya wanjĩte nginya mirrors yes nginya mirrors bũrũri nĩ kũrĩ mirrors cikagio no mira yũke igwo gwaku mũndũ akũgeretie mũno ĩkũmonitagio ũũ ti atĩ ya kũmonita nĩ ya gũtoria no ĩkorwo tarĩ mũhoi kĩrĩa gĩothe ĩramonita-rĩ kĩrĩa mũraria-rĩ ĩgatũma information kũrĩ andũ arĩa mabangaga maũndũ marĩa kingdom of darkness makagereria kũblock maũndũ maku ũkarigwo nĩ kĩĩ tũmaga bange na nĩkĩo kwenda magereria gũbanga maũndũ no matikinyanagĩra na ti kwenda kwao there are those cameras there are those mirrors noguo nĩguo gũtũ ndakwĩrĩgĩre ngerekano na tũkĩaria testimony yakwa ũguo nĩguo gatũrĩte gwitũ nĩ ndĩragũtarĩria kanyũmba karĩa ndaikaraga barothi ndĩrakonire nĩ ũrakonire na kanyũmba kau-rĩ ndakinyĩtio nginya hau mũrango-inĩ nyumĩtwo thutha nĩ satanist hau ũguo atĩrĩrĩ maũndũ ma mothe wageragĩra nĩ kanyũmba kau ĩni kanyũmba kau ndagera ndĩ kanyũmba-inĩ kau makuma nginya nĩ kau makumagaria ndũte imagine kanyũmba takau maranjũria kanyũmba takau serious ona thĩna ũcio wothe mabatiĩ kũnjiguĩra tha nĩ thĩna no wĩ mũhoi he level rĩ yes nĩkĩo ũrauma rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ rĩu mationa kanyũmba monaga mũndũ ũyũ-rĩ ti wa level ĩno monaga harĩa ndĩũka koguo mationaga hau monaga maũndũ marĩkũ so tũkuga atĩrĩ nĩ wega ũgakanja maũndũ macio mothe tarĩu nona bũrũri ngwenda kũrũa bara very simple ya kĩroho no torie kanja tu maũndũ macio mothe angĩkorwo he kĩndũ kĩndeithĩtie thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩ gũkĩria monitoring spirit gũkanja those demonic gadgets cingĩhĩte monitoring spirit iria andũ meciragia nĩcio rĩu ciũkĩte ingĩ ngwĩciria mũcukani nake no mũgĩ amenya nĩ mwamenya kĩndũ fulani rĩ akaintroduce kĩngĩ bũrũri ndakũria tĩna nĩ gũgũcokera gwitũ gwatũrĩte kĩhũngũ kĩarĩ mũndũ kĩhũngũ kĩu gĩakinya nyũmba ĩkahondoka na tauma gũbara mabati igũrũ-rĩ tũkona nĩ kĩhũngũ no nĩ kĩrahondora na kĩahondora-rĩ gĩtirahondora ta kĩhũngũ nĩ kũgũrũ kwa mũndũ koguo nĩ kĩhũngũ kĩna kũgũrũ kwa mũndũ gĩakinya-rĩ hakahondoka
That's the thing. Na rĩu mũingĩra kũu kwagĩa guoya kĩwango atĩ guoya ũrĩa mwagĩa mũtirenda nginya wĩikara nyũmba nĩ ũrĩ guoya ũrĩa ũhana ona nĩ kawaida nginya kũigua wĩna guoya na wĩ nyũmba gwaku kũ ũraigua roho angĩĩtĩkĩra roho wa guoya. In fact ũngĩona kĩigua guoya nyũmba-inĩ gwaku regana roho ũcio wa guoya tondũ ndũbatiĩ gũkorwo na guoya thĩinĩ wa nyũmba. Either hena fears ukoretwo nacio ita ndũgĩkorwo na fears nĩ ũkũigua guoya. That's number 1. 2 kwĩna monitoring spirit nĩkĩo ngai rendo sense ũregana ũndũ ũcio. Haya bũrũri ndũrĩ wagera handũ na ndũhoĩ na hena ũru no ngai nĩ andũ menye ũguo ũkanjia kũigua ngunyĩrĩrĩ nginya ũkaigua njuĩrĩ icio ikĩrire na ndũĩ handũ hau wĩ sawa no thamiri nĩ ĩrakwarĩria handũ hau nginya nĩ ĩrũgamirie ũguo tondũ thamiri nĩ ĩrakwarĩria. That's how it goes. So koguo nĩ gũkorwo na maũndũ macio no sometimes rĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ ndiendaga kwaciu tondũ wa mbarĩria twana rũa ndiaciumaga asa na mũndũ ũtarĩ wathikĩrĩria story yaku akahota kũnyitĩrĩra tũraria haha tondũ story yaku ngwĩciria ĩkavĩte njata ĩgakava demonic marks ĩgakava black magic red magic bũrũri thoma matha taigua matha ũrĩa rauga. True, kwangu kulikuwa na nyoka ilikuwa imejificha kitchen. Ile siku niliona tukaiua na tukaiba na pasta. Things changed from bad to good. That's it. Ino ndio ratwara ripoti. That's it. Endikagĩrĩrie ka monitor ũrĩa mũrabanga nĩ ngũiga wĩra. Ciana nĩ igũthoma. Eka block. Kaje koroba. So mwĩko mũtarĩ ahoi. No mukwe maũndũ manyu makĩhĩngĩcana nĩ tondũ wa monitoring spirit. Na monitoring spirit no ĩhũthĩrwo kĩ? So koguo tokuga atĩrĩrĩ Adamu rĩ harĩa rĩ no na ngwenda gũsisitiza point ĩno ya meciria. Koguo nyoka ĩrĩa rĩ spiritual rĩ na ndũgũ nĩ spiritual nĩkĩ? Tondũ Paulo gĩtarĩ ĩgonoro wa Adamu rĩ augire atĩrĩrĩ Saitani aheniri awa meciria-inĩ make. Koguo the conversation ĩrĩa yarĩ ho rĩ ndĩrĩ physical yarĩ in the mind. Teu ndigwa ithe Saitani no tare wari na Saitani meciria make. Kwaja brothers kwaja twaragerio ĩ brothers Valencia haha ukona ani wa dia nĩ ahĩtũka ukaigua Saitani ĩkwarĩrie ti mũthorie brother nĩ tũrĩ gathĩna keho kĩũria nĩ rĩrĩ idea ya kũmũthoria uma kũ kaĩ magĩtũra na ithuĩ si ngoma kata jitaga tumia ona maragerio kwanja tigo omanagia piu awa akire mutumia na aragerio piu Ayubu rĩ mutumia wake rĩ ndona hĩndĩ ya chapter 1 2 hĩndĩ atona na Saitani akiruta wĩra ĩno mĩaka kuma hau tũtiramona rĩngĩ kuma hau ndaroneka physical araingĩra he mutumia kera muthuri Ayubu ruma Ngai kuma hau gacoka kuma he mutumia Ayubu akoma mutumia akamwĩra waria ta atumia arĩa makĩgu kuma hau rĩ ugacoka rĩu akaingĩra andũ aya arata aya mamũcereire makanjia kwaragia rĩu Saitani arĩgie thuru arata. That's the thing. So ukoragwo atĩ no ikara kwĩna idea roka ni kana ukandĩka mũndũ wĩra hena mbeca arona handa ndarĩ kĩndũ kwĩna njie ũmenye no mũici no Ngai ti mũici koguo idea no ya kũija nĩ yao nĩ ya Saitani koguo no araria thĩinĩ wa meciria maku nĩ Saitani. So ũngĩtĩkĩria meciria maku nĩkĩ nĩ ũguo koguo kwĩ mbara nene mũno tuga meciria ma mũndũ nĩkuo kwĩ mbara ĩrĩa nene mũno no ũngĩaga gũtoria mbara thĩinĩ wa meciria nĩ ũguo ndũbatiĩ kũhingũra biacara kũhingũra biacara ndũbatiĩ kũingĩra ngari na meciria no ĩgwe atĩ tamaka no ĩgwe ĩngĩkĩgwa koguo o rĩndĩ wanjia kũgũithia Ngai na meciria no ikara nginya naguo ũguo nĩ makamũtũbũ ũguo ũkarika Ngai ta hĩndĩ ĩyo matũikaraga twĩkĩraga ũguo hĩndĩ ĩngĩ ma tũikara hau Kariobangi nĩ ũkĩĩ mabathi ma Kariobangi ma tũiga rĩu hathondekirwo njĩra he andũ mageraga makainama ũguo mũkona ta gĩkũgwa na moko yo ona nĩ rathiĩte na ndege hĩndĩ ĩno ndege ya Ethiopia nĩyo ĩciagũire rĩu rĩ wiki ĩyo nĩ twathiaga Malindi na ndege ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno
we ni ndona ndege yothe hana koguo riu tugicoka wiki ino ngire tugithii na gatege kagite kugweta kambuni yo ndukagwete karurukire ta kilomita kaguthire itu handu hagathi na mbere gakihote kagacoka na thite tarafuri nuthu kilomita we kekuire ni ona ndagathirire by the way ngwiciria ni kagire customer ni mutugo ni baja iragutha itu ikare guthii na mbere na haha biu tuonekanie ni mareke ui anyway riu kuma hindi yo ya gatege kau ri ukiingira ngiragira ndege hingo ciothe ri hagutha itu no yoririkanaga baide kwedu ginya mathia ginya rune ginya monire rune ginya makiuraga ginya ne meciria ni ona kuri ndo makomaga na guoya ate tamakada ko makirokere kenyita gotu no giguka ni giguka no ginya giuke no ginya ati tamaka no goitwo tuko no goitwo tuko meciria makuginya ni atigire ukoma tono me no gukorwo tuko so meciria na ndikyo tufata kuri ni meciria maitu aikoge kendo koheaga ngoma kanya na kehea saitani kanya ni meciria maitu na ni mabrokaga no rikane the power the whole genius started give the power of decision gainia kuhete we mwenyewe gutua matua maku ndungituro matua maku gaida gigufoci na nikyo rikarikaga murango wa ngoro yaku umuhingure kana yako muhingurira gaida gigufoci we kiondu tareke ngurie ha farothi ri ona tawo njura giciuria ri Adamu ri ngai ri awagitua itunda ri ku ngai ndonaga nonaga kono weri actually ario hau now by the way ni kurigana ni ri ijamuri ngiri kofi ene kidu tikida itudari nabugiririe no gaida ngimufoci onenda kuriria na ngore tondu karirie ria Freddy Grady muhujia ogethio kuga ati muhujia okisi dada uko kisi dada ndio komo kisi na okire muhujia roho yako kigiria hena free will that's the thing ngiye kwete free will komo gaida ngimufoci ate ndoge siri si frani kando kari ndo frani akuhete wewe isagurire koguo ri kana we ndungata kando we ndungata ona cia ndungata ni ciumaga nguo na ngai ari ongeira ndangikuria ndangikwira ati ndugeke uguo wenda gwika uguo consequences ni ciaku niki ni ta nduriri ngai ahenete free will koguo mwicire ukithii rucino kuhingura biacara ri thina meciria the mind of abundance omuthe ngwendio riterendia ngondio riterendia na ndukahike nginya na meciria ati nigiguthira ati kiang'ania giathirire ona kana ogithire uhika na guoya ucio giguthira ona gitari gya guthira tando niwe ohire so uri oreciria uri oraria ni gwa bata muno no ko wagite muthuri tondu meciria ine maku ya thuri gutiri tha daze akiro nona kaweru kau niwe witwarite kaweru kau he kaweru ga gwitwara niwe witwarire kaweru agatiga gutwarwo niwe witwarite na kani waku hatareke ngori utanathi handu ha ketura mandu kumaya haha nini ri thinu wa athamaki wa mbere ri athamaki wa mbere 19 ri ketone athamaki wa mbere 19 tuone athamaki wa mbere 19 kwambĩrĩria kamwari kemwe ona athirĩria hau tu no ndĩrenda kamũhari ga kana ndĩrenda nĩgetha mone na rĩrĩ Ahabu akĩra Jezebeli ũrĩa wothe Elijah ekĩte ona ũrĩa oragithĩtie Ahabu arerau Jezebeli atĩ ũrĩa Elijah ekĩte no oragithirie nginya kĩ ona ũrĩa oragithirie anabii othe a Baali na rũhiũ rwa njora nĩ ũndũ ũcio Jezebeli agĩtũmĩra Elijah mũndũ akamwĩra atĩrĩrĩ koguo no watũmana Jezebeli atũmĩra ũ Elijah nĩ egwĩtĩtie mwaki ahoya mbura yaura no rĩu aratũmanĩrwo nĩ mũchawi nĩ ndungata ya Ngai nĩ iguaga Ngai na Ngai nĩ ameragĩria no yatũmanĩrwo erwo atĩa Elijah nĩ ũndũ ũcio Jezebeli agĩtũmĩra Elijah mũndũ akamwĩra atĩrĩrĩ ngai ciakwa irothũra ona ikerererie gũthũra na angĩkorwo ihinda ta rĩrĩ rũciũ ndigatũma muoyo waku hane ta wa ũmwe wa anabii acio ũroragire nĩguo mũnabii arerwo atĩ nĩ mũrogi rũciũ nĩ ũgakua no ririkane ri marari nake ndanahota kumuraga kirume-ini gia Karimeli ni mararimirwo ni gwetia mwaki na mararemwo piu no ru ni aheo riboti tatiga one thoma kaũ mariko kagigwite ate riu Elijah agĩtigĩra abotige
Ngai arĩ okuo no nĩ etigĩra koguo bũthi no wĩtigĩre ona Ngai agĩkũhũthagĩra no wĩtigĩre ona Ngai agĩkũragĩria no wĩtigĩre ona Ngai hamwe nawe tondũ choice yakwa gwĩtigĩra nĩ yaku no purpose kũrũgama na ũcamba no torie na no purpose gwĩtigĩra na wĩtigĩre agĩtigĩra agĩkatea Elijah agĩtigĩra akĩũra muoyo wake boti oreke atia ahonokie muoyo wake so no fati ko honokie muoyo wake no hatu ko honokie muoyo wake no Ngai honokie muoyo wake that's a point so no erenda ko honokie muoyo wake riu hau ni hodera huagi akinya Birishiba ku Juda agĩtiga ndungata yake kuo no we mwene agĩthiĩ rũgendo rwa mũthenya ũmwe na kuu werũ-inĩ athire ku no amũtwara so koguo nĩ werũ wa gwĩtwara haha ndanatwarwo nĩ mũndũ nĩwe wetwara werũ so he werũ ũkaga tondũ nĩ wetwara koguo Elijah rĩ aigua guoya athiĩ werũ etwara no athiĩ kũu werũ-inĩ rĩ tondũ Ngai nĩ Ngai nginya wa werũ-inĩ rĩ na no amwendete rĩ ekire atĩ tiga one ndĩrenda kuonio na werũ-inĩ ũrĩa Ngai ekaga agĩkinya mũnabii aiguaga Ngai haya kĩũria Ngai araga kwaria haha nĩkĩ haya Ngai nĩ angĩamwarĩirie Ngai nĩ angĩamwarĩirie haya nĩ ahoya nĩ ũria Ngai arega o counter attack ciugo icio nĩkĩ auge niĩ ũguo auga niĩ ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo nĩ counter attack ciugo icio aca ciugo icio ciĩkũ thĩ ya kĩroho irauga atĩa rũciũ nĩ ũgakua oyethega mũno rũciũ nĩ ũgakua rũciũ nĩ ũgakua ciugo icio cinao ciario nĩ mũchawi no Elijah ndanakanja nora nĩ tandũ wa ciugo icio koguo handũ akanje ciugo rĩ ora nĩ tandũ wa ciugo icio athiĩ werũ-inĩ athiĩ gĩtina-inĩ kĩa mwethia athiĩ ngoro mwathani niĩ rĩu njũraga na hahũrwo no nĩ mũchawi bũrũri mĩigana thaa ici mahũrĩtwo nĩ wachawi ya Jezebeli makahũrwo magathiĩ werũ-inĩ magĩtũra werũ-inĩ ti tandũ nĩ mabatiĩ gũthira no nĩ tandũ ũrĩa merĩtwo tandũ wa riboti merĩtwo ũrerirwo riboti ũrathiĩ werũ-inĩ ũrona gũkua ũrerirwo na kidney issues ũronirio gũkua ũrerirwo na cancer ũronirio gũkua wetwara werũ-inĩ tondũ ũrona cancer Ngai akĩhonagia cancer gũkĩrĩa andũ mahonete cancer gũkĩrĩa andũ marathiĩ ni bũrũri ũtirĩ wĩkĩtwo na mũndũ mũhonu cancer gũtirĩ cinao tondũ Ngai nĩ ahonagia gũtirĩ kĩndũ kĩrĩa tebutagia no wĩkĩrwo ũguo we nawe wone nĩ wathira no wĩrwo ũguo nawe wone nĩ ũguo nĩ wathira athiĩ werũ-inĩ tarũgomba tathoma marĩkũ mũruga atĩa no geithio nĩ Rose Mbogo kuma kũrĩa kwa Nairobi Water nĩ ndagithĩka mũno tũthikĩrĩria ndagithĩka mũno akiuga atĩrĩ agĩkinya mũtĩ-inĩ wa mwethia agĩikara thĩ kĩruru-inĩ kĩa nguo akĩhoya akue imagine rahoya atĩ akue koguo mũnabii nĩ akũhoya na no nĩ bũrũri na nĩ kwenda gwetio ũũ maha marĩa tũhoya tarĩ itherũ tũtige itherũ namo no ahoya haha egũkua akuĩre kĩũtungata na mehende okire haha athiĩ werũ-inĩ tondũ nĩ gũka na heo kĩrĩa aheo kamũgate na heo maĩ nĩ Ngai ĩno mecokire kwĩra atĩ ithenya rĩaku rĩ thiĩ ũitĩrie maguta ya Elisha aingĩre obici yaku githĩ ndugire nĩ ũrenda gũkua mĩario waririe agĩkuo na menda cokire kũmĩkanja aria mĩario ya gĩkuo oragire ministry yake immediately after hau na ndarĩkĩtie ngemũrire atĩrĩrĩ thiĩ anoint Elisha aingĩre obici yaku na kuma the same chapter nĩ wakorire Elisha akĩmũikĩria gĩkuo Ngai akĩmũria atĩrĩrĩ ũrahahũra atĩ nĩ ũkwenda gũkua he mũndũ ũgwĩkĩra hau ona ũngĩkua ministry no ĩgũthiĩ na mbere we na in fact na kuma hau arĩndũ tirona ũtungata mũnene wake rĩngĩ tandũ wa ciugo iciaririe no wega twarire kawerũ gaka no Ngai no mwĩhokeku tatiga wone amũkorire kũu werũ-inĩ agĩka hau amwĩrire atĩa werũ-inĩ akiuga atĩrĩrĩ Jehova nĩ nyonete mathĩna ma kũnjigana igua tigwa andũ maugaga barothi tigwa andũ maugaga atĩ niĩ rĩ mathĩna manyonete wĩra-inĩ ũyũ rĩ nyoneire gũkũ taũni rĩ mathĩna marĩa nyoneire gũkũ Saudi rĩ mathĩna marĩa moneire Dubai rĩ nĩ makũigana niĩ ndingĩkĩrĩria rĩngĩ acio nĩguo tuga akĩrĩguo tuga marĩa nyonete nĩ maiganu niĩ marĩa nyonete rĩ nĩ maiganu ndirĩ na maũndũ mangĩ kwenda kuona rĩngĩ akiuga atĩa oya muoyo wakwa atĩ niĩ ndirĩ
maithe makwa matene te niĩ ndirĩ mwega gũkĩra maithe matene oya muoyo wakwa arera we muoyo nĩ Ngai taroka Ngai ekire atĩa tathomera basi ĩngĩ ĩmwe tu hau agĩkoma toro hau rungu rwa mũtĩ ũcio agĩkoma toro hau rungu rwa mũtĩ ũcio o rĩmwe mũraika akĩmũhutia mwĩra atĩrĩrĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũkĩra ũrĩe Ngai kendetwo atĩ ndĩci nĩ Ngai nĩ Ngai ũrĩa Ngai atwendete guo tũrĩ eko ewerũ-inĩ nĩ kwarabindwo teke twarĩrie andũ me werũ haha na wetwarire maka Ngai nĩ akwendete ona wetwarĩte werũ-inĩ ta maka nokaga oka kũu nĩ Ngai ũroka kũu aroka kamwĩra we nĩkĩ datha ndũkĩre rĩa ewerũ-inĩ arereherwo irio kũu werũ-inĩ to no ndungata akĩrĩ ndungata ndi Ngai nĩ no ũhũthũ wake tiguo aramwĩra atĩa haha ndungata bado cithikĩrĩrie mũno andũ angĩ nĩ makuaga ngoro nginya atungatĩri akinya hano kona ministry no ria kwanja hunjĩtie mĩaka 10 ũkona na ndirĩ ndakinya ciringa 10 ũkona tũtarĩ mũtĩ kwani gũtiga ndũmenya wĩ mũtĩ tondũ wĩna ciringa ingĩ aca wow akihugura na hau mũtwe-inĩ wake harĩ na mũgate wahĩhĩtio na makara mahiũ na nĩ harĩ na ndigithũ yarĩ na maĩ kĩũria barothi mũgate wahĩhio rĩ ũrutwo kũ mũhĩhie mũrĩka ndamũhĩhĩrie no me marĩkũ mũgĩtarĩ kamarĩa megata igũrũ ndeci gĩkĩ arĩ gĩcunguruma kĩa mũgate wa igũrũ areherwo tandũ kwĩ megate ya igũrũ rora twakinya igũrũ nĩ ngakwĩra o nĩ ũrĩa ndabundithagia cũria twĩkaga nawe aheo mũgate na aheo kĩ areherwo tũtigone egũcokerwo atĩa akĩrĩa na akĩnyua agĩcoka agĩkoma rĩngĩ mũraika ũcio wa Jehova akĩmũkora hĩndĩ ya kerĩ akoma kũu arĩa o werũ-inĩ na akorwo hĩndĩ ĩngĩ o werũ-inĩ ĩyo nĩyo ndĩrenda mũcio egwĩrwo atĩa akĩmũkora hĩndĩ ya kerĩ akĩmũhutia akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũkĩra ũrĩe nĩ gũkorwo rũgendo rũrĩa rũrĩ mbere yaku nĩ rũraihu mũno in fact ya gĩthũngũ because the journey is great in fact rũgendo rũu nĩ rũnene mũno ai na rũgendo rũnene no etwarĩte kũ werũ-inĩ no Ngai no mũkori werũ-inĩ ũrĩa etwarĩte so koguo barothi no etware werũ-inĩ no ta maka Ngai na Ngai wake maoke na gũteithia ta thoma Samueli wa mbere twandithiri mũharo 14 tuone Samueli wa mbere twandithiri he werũ wa gũtwarwo nĩ ithu he werũ wa gũtwarwo nĩ ithu he werũ wa gũtwarwo nĩ ithu Samueli wa mbere twandithiri verse 14 nake Daudi agĩikara ciĩhitho-inĩ cia werũ-inĩ nake Daudi agĩikara ciĩhitho-inĩ cia werũ-inĩ na irĩma-inĩ cia werũ wa Zifu o mũthenya Saũlũ nĩ amũcaragia no Ngai ndaneanire Daudi moko-inĩ make koguo kĩrĩa atũmire thiĩ werũ-inĩ nĩ gũteng'erio nĩ thũ koguo he werũ nĩ ũteng'eragio nĩ thũ ũgakorwo thũ igũteng'eririe nginya nĩ ũthire werũ-inĩ na nĩ ehithaga kũ werũ-inĩ koguo no ũkorwo werũ-inĩ barothi no Ngai akũhithĩte kũ werũ-inĩ werũ-inĩ no Ngai nĩ akũhithĩte werũ-inĩ ũcio he maũndũ Ngai arakũgitĩra werũ-inĩ ũcio so nĩ kũrĩ werũ-inĩ wĩtwaraga nĩ kũrĩ werũ ũtwaragwo nĩ thũ na rĩu nĩ kũrĩ werũ ũrĩa tuonire Ngai agũtwaraga werũ koguo no ũtwarwo nĩ Ngai werũ en assignment no ũtwarwo nĩ thũ werũ-inĩ na no wĩtware werũ-inĩ we mwenyewe no nĩ wega mwenye barothi hingo ciothe wekora werũ-inĩ rĩ by the way tiga nĩ ithuĩ tuonaga ta werũ wĩ mũru mũno rĩ na menya werũ na tu mũru nimekuria rĩu pastor rauga atĩ ũraringana ũragũtwara werũ ti mũru ũraringana wathiĩ atĩa no thiĩ hithwo werũ-inĩ kũhithwo ũru ahetũke tatiga ngoni tũthiĩ Mathayo 15 Mathayo 15 tũthiĩ mũhari wa 31 15 verse 31 Ketone na andũ makĩgega rĩrĩa monire arĩa mataragia makĩaria na arĩa onju mahonetio na arĩa mathuaga magĩtwara na atumumu makĩona andũ makĩgega mũno makĩgoca Ngai wa Isiraeli nake Jesũ agĩĩta arutwo ake moke harĩ we akĩmera atĩrĩrĩ nĩ ndĩraiguĩra andũ aya tha rĩu tanyita wega mũno hau ũrĩa Jesũ aramera andũ aya maringĩrwo ciama tutiĩ meha nĩtũngĩrwo meku maringĩrwo ciama mũno ũrĩa Ngai areka Jesũ acokete arutwo amera atĩa
Okay, ndaiguira andu aya tha. Ni ndiraiguira andu aya tha tondu makoretwo hamwe na niĩ mĩthenya ĩtatũ na matirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa. Ndikwenda mathie marĩa hũtu tondu mahota kũringĩkĩra njĩra. Koguo marĩ conference ya Jesu ndukũ cigana na matiarĩ fasting no mahotaga na matiinũkaga. Imagine ndukũ ya mbere me kũu, ndukũ ya kerĩ me kũu, ndukũ ya gatatũ me kũu ko tondũ mabasi ũngĩ marĩ kũu. Pastor 3 na arutwo ake magĩcokia atĩrĩrĩ tũngĩruta kũ mĩgate ya kũhũnia kĩrĩndĩ ta gĩkĩ gũkũ werũ-inĩ. That's it. Koguo marĩ kũ werũ-inĩ. Koguo maringagĩrwo ciama kũ, mahonagĩrio kũ, itumumu cionagĩra kũ werũ-inĩ. Andũ arĩa matathiaga mathiaga kũ werũ-inĩ. Bũrũri kuga wĩ werũ-inĩ gũtingĩgiria nginya kũringĩra kĩama. Ici gĩkĩra werũ-inĩ ciama ici twathoma ici wathoma hau mamakio nĩ Ngai nĩ ũrĩa areka kũu werũ-inĩ na mendeko cigana matararĩa icio rĩu kĩũria ka matahotaga na matira complain matirarĩa nginya nĩ Jesũ wonire me kũu werũ-inĩ nĩ ahũtu akiuga matiũikara marĩ ahũtu na kĩamahe irio me werũ-inĩ so tondũ ona me werũ-inĩ he ũndũ Ngai ekaga na bũthĩrire kwarĩria andũ mathikĩria me werũ-inĩ ngwĩre na wĩ werũ-inĩ tathikĩria matiaheirwo mũgate ndũko ya mbere matiaheirwo ndũko ya kerĩ maheirwo after ndũko ya gatatũ. Jesu ndamenyaga tia matirĩte ya mbere marĩ sapa amahe sapa ya mĩgate agĩake mũringĩre mũthenya wa mbere ona kana wa kerĩ no nĩ eterie maikare ngũ ithatũ werũ-inĩ mathawe na tũthikĩrĩria nĩ ta gachei nĩ ta kaũndũ Ngai onaga haha rĩ ke abeikare nĩgetha mũndaũkĩrwo wega rĩ mũmenye ũrĩa njĩkaga. So Ngai nĩ wetĩkĩrio hĩtũkĩre werũ fulani na tĩtĩ ndaramenya aca nĩ aramenya nĩ arĩka ũndũ no aretĩkĩria rĩrĩ tareke tuone mũndũ ũyũ rĩ egwĩka atĩa thĩinĩ wa werũ ũyũ agerera rĩ nĩ ekũnjĩtĩkĩria nĩ ngũringa ciama nĩ ekũnjĩhokera he ũndũ ngwĩka. Tareke tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 15 mũhari wa 22 Thama 15. Yes kuma hau nĩgetha njũke ngwete maũndũ ma 10 ndĩma-highlight haha nĩgetha tũmone tũbatiĩ kũmenya atĩa twĩ werũ-inĩ verse 22. Yes. Ningĩ Musa agĩtongoria Isiraeli kuma iria itune magĩthiĩ werũ wa Shuri. Magĩthiĩ werũ wa kĩ? Wa Shuri marĩ mugĩte Shuri kĩminĩte werũ wa kĩhingo werũ wa rũirigo wilderness of wall magĩthiĩ rũgendo rwa mĩthenya ĩtatũ werũ-inĩ na matekuona maĩ. Haya tambotige Ngai ha no amatongoragia werũ-inĩ tũtambe twĩcirie barũthi tuonire tũkĩambĩrĩria no amatongoragia werũ-inĩ nĩ Ngai na amatongoragia kwa njĩra kĩ na itu mũthenya na gĩtugĩ kĩa mwaki ũtukũ. Koguo no ũramatongoria haha maragera werũ-inĩ. Haya ndukũ cigana werũ-inĩ wa Shuri ndukũ ici mena maĩ nĩ matongoretio nĩ Ngai na arĩa maya matirĩ maĩ ndangĩamaheire ndukũ ya mbere ndangĩamaheire ndukũ ya kerĩ manganyuire ona ndukũ ya gũthiĩ ndangĩamaheire no etera nginya mathiĩ werũ-inĩ ndukũ ya kaigana nĩ hamwe nao. Koguo bũrũthi kwĩ hĩndĩ Ngai agĩtĩkĩria nĩ amenya nĩ ũrabatara netĩkĩrie ũthiĩ ndukũ cigana ona nginya atakũhete. Na hena kaũndũ gaka ga thikũ ithatũ we nĩkĩo ndagũthomera hau hena kaũndũ gaka ga thikũ ithatũ rĩu thĩna ona ti ũcio mena ndukũ cigana matanyuĩte icio me werũ-inĩ tathoma Macio ingĩ verse 23 wone rĩrĩa makinyire Mara matingĩahotire kũnyua maĩ makuo tondũ marĩ maru. Ta imagine mwena ndukũ ithatũ mũtanyuĩte arabu rĩ mwena marĩa maĩ na maĩ harĩa mũgĩteng'era nĩ marũrũ wanakorwo bũrũthi wetereire Ngai akuonekanĩre akũhe mũndũ ũgakorwo mũndũ ũrĩa akũhe no Mara ũgakorwo mũndũ ũrĩa hema ũgũtekere Ngai akũhe biacara ũkona mahandũ nĩ ũkwandĩkwo wĩra ũgĩthiĩ gwĩciria hane ndona tũmaĩ tondũ nĩ ngũnyotete nĩ maĩ ma wĩra ndironete wĩra ũgakora mabosi ũrĩa wĩ hau nĩ Mara nĩ mũrũrũ karĩguo karĩ kĩ kwĩ hĩndĩ marũraga ũmenye andũ nĩ manyotete ndukũ ithatũ no makora maĩ marũrũ ũrĩa expect andũ nĩ makũnyotete rĩ atĩ makore maĩ mega no makora maĩ marũrũ bũrũri nĩ mekũna haha harĩa marĩgĩrĩire nĩho kĩama gĩokĩra rĩ nĩho hathũkĩire mũno harĩa wecirĩgĩrĩire nĩho promotion yokĩra rĩ maĩ marũrĩire hau wĩra ũrĩa arapromise no kona ũcio nĩ ũkuona conditions iria waheo nĩgetha wone marũrire nĩ maĩ kũrũra ũgwetereire mĩeri 5 na hĩndĩ ĩyo kumĩte Mombatha nginya nĩ wathamĩra Nairobi kwani tigo no getha kanyumba na ndũrakarĩhĩte ũrakarĩhĩte tigo ũguo ndwethe atĩ wikarĩte gwa bũrũthi kana wikarĩte gwake basi no ũkũhithĩtio mũne hithia tu mweri ũmwe na tondũ wĩra wĩna mbeca njega no ũgĩthiĩ harĩa rĩ matingĩnyuĩka
nĩ marũrũ nĩ werũ-inĩ no tareke ngũthekie kũu werũ-inĩ wone tatho mwana marĩkũ mũgĩte nĩ ũndũ ũcio andũ magĩtetia Musa makiuga atĩrĩrĩ tũkũnyua kĩ makĩũria mbũri magarĩte no hau nĩho yote ona ithuĩ tũkĩ bũrũthi ndukũ ithatũ na ti fasting yũrĩ ti fasting ona matiakĩgeretie we ona fasting ya dry tũtikĩragwo ũthiĩ ndukũ ithatũ arabu nake Musa agĩkaĩra Jehova nake Jehova akĩmuonia kamũtĩ yes atĩ akĩmuonia kĩ kamũtĩ handũ ha muonie maĩ handũ ha tũtũre gĩthima agĩgaikia maĩ-inĩ namo makĩgĩa mũcamo mwega. That's it. So Ngai ndakũmuonia atĩrĩrĩ nona ha marũrĩire o hau marũrĩire rĩ ndĩona solution yoho na nĩ harĩ process tondũ rĩrĩ angĩathuthuria mangĩ matheru ona tiga ũguo matanakinya ho rĩ angĩakoretwo matheretio mbere kuona kũrĩa andũ menjĩra na nĩ anyotu no ndũkamake barũthi kĩrĩa gĩtũma makona marũrũ rĩ nĩ mamba mamenya atĩrĩrĩ mũtũrĩre-inĩ rĩ thĩinĩ wa werũ rĩ maũndũ marũraga no Ngai rĩ ena solution ya kĩrĩa kĩrũrũ tondũ merirwo maikie kĩ kamũtĩ no mekarũgamagĩra kĩ mũtharaba tandũ gwathũka rĩ so therie mũtharaba maĩ macio marũrũ rĩ magere nĩkĩo monirio kamũtĩ nĩguo marĩkũ mũgĩta tareke ngũthekie rũga hau ta rũga rĩrĩ ta rũga verse 27 verse 27 o hau tu 27 ningĩ magĩkinya Elimu harĩa harĩ ithima 12 na mitende 70 nao makĩamba hema hau hakuhĩ na maĩ rũgama koguo magera werũ-inĩ wa Suri ndukũ ithatũmaga maĩ hĩndĩ ĩrĩa makora maĩ rĩ nĩ marũrũ no kĩrĩa gĩtũma makora maĩ marũrũ rĩ tondũ after maĩ macio marũrũ hau mbere rĩ hena ithima 10 icio mangĩakwĩrĩire ngoro haha marũrĩra nĩ mangĩa Misiri ithima iria ci harĩa mbere kwĩ andũ makuaga ngoro barũthi tondũ nĩ marũrĩrwo no makariganĩrwo hau mbere rĩ hena 12 ithima ũkũnyua maĩ ũnogio nĩmo hau mbere rĩ hena ma customers hau mbere no wake nginya nyũmba no nĩkĩ kĩroka mbere nĩ ithima kana nĩ maĩ marũrũ nĩ maĩ marũrũ koguo he mũndũ ũrũrĩirwo yes na renda gũkua ngoro na twenda kũmwarĩria no na hau mbere after maĩ macio marũrũ hena ithima 12 tamaka hau mbere nĩho hena ũhotani hau mbere rĩ nĩho hena ũtoria waku no noguo ũkĩrĩirwo no noguo wĩna thirĩ hau mbere hena ithima 12 tiga kuona ũrũrũ ũyũ wethiĩ na mbere koguo meragwo atĩrĩrĩ thiĩ na mbere na nĩ matetaga meaning ũngĩthiĩ na mbere wage gũkua ngoro hena ithima hena ũtoria hena ũhonio hau mbere tiga kũmakio nĩ ũrũrũ ũyũ hau mbere hena ithima 12 koguo o turaibu na gĩthima kĩmwe ya mati koguo nĩ ithima inanyũrwo koguo nĩ mekũnyua biũ no mationete ũguo no meko ithima ici ciarĩkũ werũ-inĩ so koguo rĩ no wamatongoretie werũ-inĩ nĩ Ngai bũrũthi tũteganĩrie wega mũno werũ wĩna ciama kando wĩna ciama that's the point na nĩkĩ tũmakione werũ so bũrũthi ndĩrenda ndekeria ndĩ nacio haha rĩ highlight maũndũ ũbatiĩ kũmenya ma werũ na nyambe ngũthekie ngwĩra atĩrĩrĩ kiugo werũ nĩ kiugo kĩega mũno kiugo werũ rĩ nĩ kiugo kĩega mũno tondũ kiugo werũ kĩna meaning icio ithano meaning ya mbere kiugo werũ kĩminĩte atĩrĩrĩ kwarĩrio to speak o kwaria na nĩkĩo maita maingĩ Ngai aragĩria andũ nĩ amaragĩria werũ-inĩ tondũ Ngai no gũtwara werũ-inĩ nĩgetha ũmũigue wega na nĩguo nĩ andũ hau twoka so kiugo werũ kĩminĩte number 1 to speak harĩa kiumĩte from the Hebrew word daba nĩkĩo kiumĩte to speak na no menya daba nĩ ũndũ ũmwe na Debora nakĩo harĩa kiumĩte daba kĩrĩa kiminĩte njũkĩ daba nĩ kwaria so ũguo nĩ kĩ so haya still werũ kĩminĩte kũina kiminĩte kũina harĩa kiugo kiumĩte kũina number 3 kiminĩte promise haya number 4 rĩ kiminĩte to arrange so koguo Ngai angĩenda gũgũthondeka kana gũkũhe rũmbe rwerũ kana gũkuonia kĩĩranĩro agũtwaraga kũ werũ-inĩ tondũ kũu nĩ kũinagĩra hotani na nĩ ngũkuonia nĩkĩ kiminĩte to subdue na meaning ya mũico kiminĩte anja tathimo rwĩmbo rwa Suleimani 3
Rwimbo rwa Sulaimani ithatu. Rwimbo rwa Sulaimani ithatu. Ndame afro ndugwiciragia ithathatu ndugwiciragia rwimbo rwa Sulaimani ruri weru. Bas. Basi ithathatu wa 6. Hau ni weru faruthi tanataria maundu ma 10 ri. Nigo tahe andu ndiraria na bacio. Kwe andu mekuria uguo. Tamorie. Noyo uroka batete imete weru. Noyo uroka batete aumete weru-ini. O ni mundu urari weru-ini. No ru nioneka ekete atia ikurukite abatete tando faruthi ndumaga weru-ini ugaikuruka umaga weru-ini ukajia kwambata riu mikurio maroria marigo noyo na faruthi ni ndareria andu me haha kwendu makoretwo me weru-ini no tando Ngai niende kumaruta weru-ini ni mekwenja kurio noyo uyu no noyo umite weru-ini uyu no kaba sire tuwe haya karaumire noyo rabata ini arabata ke biashara ini arabata ke pesa arabata ke muturire uyu aumite weru-ini ni kwambata arabata wega mundu akeheana wira haria koigaga nditagwo ng'anio uria umite weru-ini ndiratura weru-ini ni nyambatete riu ni uyu riu ni ndirare weru-ini no ni ndirabatire uracia ngiumagiriria ati aria me weru-ini nginya kora no uyu tatabara gwarugatia no uyu roka batete umite weru-ini no uyu roka batete umite weru-ini ahana ta itu ndogo ahana ta ki ituria ndogo ituria ndogo thini wa Biblia ri ukithoma thini wa Revelation 15 muharu 8 ri nuko miriri wa Ngai ko aumaga riri na ki ena riri ko weru-ini agera riri ko weru-ini furuthi Ngai no kuhumbe mariri wi weru-ini no matiramenya urako utari kindu no gakombagu ni ndogo ni kuma weru-ini wina ndogo ya riri wa ndogo uruma kou wira ndogo ndende kuneria andu mehahama no mari ona ndogo ya riri wa Ngai ukurite weru-ini no mone ndogo ya riri wa Ngai tatiga ateruga atia ahana ta ituria ndogo ahana ta ituria ndogo ari mutarariko wa mane na ufani augite weru-ini ahana ndogo nenda mutarariko wa mane na ufani ayaya na umete ku weru-ini no ni atararika munungo mwega wa mane na ufani niki tando faruthi no korwo umete weru-ini no ku Ngai ri ni kwa kuhakeire maguta ku Ngai ri ni kwa kuhete munungo mwega ai Ngai acenjagia minungo ya andu weru-ini no ko nungaga oru no Ngai na kugeririe weru-ini nigetha ukiuma munungo ria maraiguaga maigue munungo ungi aish ruseke mali aroiga huyo ni mimi ati aragire ni Hiram ilega Isaac aya ni abatete kama weru-ini ruo cio no ngiwa ndabatire by the way ni abatete Hiram by the way twakio ni ria ndogo andu ni mwaranirie muno no uyu abatete imete weru-ini netiga uguo ndogo umete uguo muno mwakire ucio kiri ndogo so gogo kone akimeru na bono kone kire ki ndogo furuthi thikiriria turi andu etamaka no mari ona ndogo ini mari ona ndogo no ndogo no mari ona hena ndogo yoneka muthuri-ini waku ndogo ya kihiko ya gucangiria kihiko-ini no kurioneka ndogo ya biashara no kurioneka ndogo tondu nugomagira riri wa Ngai no kurioneka ndogo alafu iria thondeketwo na mahuti mothe manungi wega mamwonjoria tabotige mamwonjoria umite ku na munungire ranunga ri ni munungire wa wonjoria koguo maweru ri ena munungire wa wonjoria ndio no ndiraria nake ndio no ndirareria Ngai ni gutuma ununge wonjoria wajie kuonjorithia kimbeca wajie kuonjorithia ona kimigunda wajie kuonjorithia gwaka buroti wajie kuonjorithia tondu wina munungire wa wonjorithia koguo aumite weru-ini no munungire wake ni wa wonjorithia no kuri aria maramuona mende gucoka na kuoima marakiurania umenye umete weru-ini no uria rauma weru-ini ri nginya ni kurariga kana umete weru-ini tando munungire ucio tu wa weru ndaranunga rukungu ni ndogo ndogo korona marona ndogo na maigo munungire ucio ri uthondekerwo na mahuti maria manungi wega ma wonjoria so aranunga wonjoria madari o umuthi Ngai ro tumununge wonjoria Ngai ro kohe wonjorithia tando Ngai ni anungithagia andu wonjoria uguo niguo turero haha na no gatumere no korwo wi wira na wi weru-ini ni
tu hau ti honga yenda gokoro Eni. we comfort in zone no ni ene Eni. ndubataire gukoro hau Ona Elija korwo weru nyakurire atiriri. Weko. Niki ureka hau. Tando haria ari ti ho bathio korwo ri. We niki ureka hau. We ha ureka thi hau. Uma ti ho bathio korwo ri. So tando kwi andu thaa ici haria mari. Ngeremera uma ti hau haku. Rĩngĩ arĩ gwo ngiri 50 no ti cio hoteire kũrĩhwo abate ko ngiri magana merĩ uma abata ke wona kwarĩ gwo ngiri 10 ti cio cia no weru cio no weru no weru ko tiga gũtua atĩ he arĩa marahunjĩria to ko we na nduka ĩmwe no bati kuona cigana no weru to korwo wĩ na nduka no te kuona supermarket tazi tacokera hau to kuona nduka no te kuona supermarket koguo wĩ weru no ko supermarket no bati kuona more no weru oro ajia kununga wonjoria ajia kununga to we na buroti kama hothe kuona ika ona to ko na buroti na ndwakite ro ko wakite ithe ruona rugo ko na riri hau weho to ko ndwakite buroti no bati kuona ta igere Sazi ona to ko we na ngari ĩmwe ni sawa nĩngũrĩte ngari na ngere ndo cenjia nginya ngari ĩyo ti level yaku ngari ona to ko we na kana kamwe na ngire ndo getuigana yes alafu to define uguo nigetha utiga acio mwena ho matiga kuona tari we wi weru-ini ndo topic ingĩhunjia mũrĩa ingĩuge ngaria kayo mũthĩ he mũndũ ũkona weru wa mathire baruthi that is it he mũndũ ũkona na weru wa mĩrimũ he mũndũ ũkona weru wa kũmeneka he mũndũ ũkona weru wa gũkorwo wĩ handũ hamwe mũno wa stagnation kahinda kanene he mũndũ ũkona weru wa ciana ciake cinyua njohi no weru he mũndũ ũkona weru ũgeretie gwetha visa ndomionaga no weru medio he maratathi urenda no weru he promotion ni ndirioka no weru riu mũthuri tuma nake gwĩka interview mũthĩ haha oka kũrĩa kĩgocoko-inĩ thietagwo Paul Warũirũ na nĩ mũini aya ahũrirwo nĩ gũkora akĩrutwo ritho rĩmwe rĩu atũmire njigue kũrĩra ndoma na ritho mamũthecire yani ko mũndũ wĩ werũ-inĩ ta ũcio na harĩ wĩra-inĩ wake nĩ weru wa gũtwarwo nĩ andũ moka maweka kĩũndũ magũtũma ũkona kĩwero kĩu ona kũrĩ mũndũ ũiyagwo biacara agatunyua indo ciake agacoka thĩ ĩyo ti level yake no atwarwo weru nĩ andũ angĩ nĩo mamũkĩrĩra agakorwo weru-inĩ na ndũkaga kũnjĩra ndĩratwarirwo weru-inĩ ndĩra niki tiarutwo handĩra karĩ kĩ rĩu kadĩ weru-inĩ tondũ ndĩrahunjia ũhoro wa weru ndaga gũkorwo nĩ ndĩ weru-inĩ kaidĩ example ya na ngĩona kũrĩa Facebook kwandĩka kaũndũ na ndimenye ngĩciria no meru andũ gũkinyia content kũrĩa ndukũ ici nĩ mũratwĩra nĩ twatigana tũkorwo mwacomora rwĩmbo no weru that is it he ndu yagwo atigwo weru-inĩ kana ngai akona nĩ wabatara upgrade ĩyo ti level yaku weru ũcio ngarĩ mũritũ andũ aingĩ matiambaga kwapũkĩ barĩ reke njuge tau niĩ ingĩiywo maita maingĩ he karevo nyambambataga atĩrĩrĩ rĩu ĩyo thimũ ĩyo rĩ he handũ he kĩndũ ndeteirwo nĩ mũndũ niĩ ndageciria atĩrĩ ngai nĩ andũ wikaria na level ĩyo ya thimũ mũno na no agũbocire kĩa hinya arakũingĩria weru kĩa hinya nĩgetha wambatabatĩre level ĩngĩ thimũ ĩrĩa ndahũrirwo mũthenya ũcio rĩ ona ndĩo weru-inĩ ũcio rĩ handũ hega mũno by the way ona nginya ngĩriganĩrwo nĩ thimũ ngĩririkana nĩ ndaiyagwo ngambata warĩ ngari-inĩ kana warĩ kĩ ndagũteithia mũingĩ harĩa mũkĩragĩra rĩ haihũire sewage barabara ngai na hagathũka mũno nĩ sewage ĩyo na already rĩu ngĩuma ngari ngĩona aca this is nginya mũnungo ũrĩa warĩ hau ngiuma na ngĩruta thimũ yakwa njoe video ngĩtũmĩra MCA thũũ nĩ mũrata wakwa twakwo hinda kinyĩirio riboti ũmuonie haha rĩ ona ũrĩa hahana na nĩ ndatwarire weru-inĩ mama wĩra wa mathimũ yarĩkia gũthiĩ ona tũndinakorwo ndatũma video ngĩona andũ akanjũ mokĩte kũhathonda ngai ngĩrigwo atĩrĩrĩ
Makiona mundu no ibasaiti na matira ya gwathi na makiambĩrĩria kũruta wĩra onete mama nginyaragete kugiria ngatuke hau matakinyĩte nĩki makinya ho ngatuka ngore meho magĩrwo tomato kana kadoka tiga gũtheko no nĩ tomato tiga tando rĩrĩ no rakarehe agũtheko natia Segwire. Ndio ragi ciũria nyingi muno muno. Nĩ ndio kĩũria ciũria icio na ngĩtua totally serious. Na ndio na kĩo nĩ ngũkũria. Na rĩu rĩ Ngai akĩhitha ũhoro ũcio. Tondũ rĩrĩ woka kuoya video teithia andũ ũcio nĩguo wĩra career yaku. Ya. Mama mathimo yathiĩ hau ũkenda ndona ko wateithania no nĩ ũkuĩte video. O rĩrĩ yathiĩ rĩ ũcumbaĩte ũguo rĩ harĩa ũkwenda hoke hathondekwo kuona andũ mokĩte kũhathondeka. Kerigo kwĩcia Ngai no na haha no nginya Mungu wa biashara niko Mungu wa biashara no na Ngai akĩmekio he kĩrũndeterwo handũ kĩega mũno agĩtũma nginya ndiganĩrwo nĩ ngui yetu tathoma hau kĩrĩa tuone hau ũrĩa hahana haya tuma imũgwanja atiriri nĩ ngari ya gũkua Solomoni yumagarĩtio nĩ njamba cia ita 60 iria ndĩe mũno cia Israeli. So koguo rĩkorwo tu atiriri ũrĩa ũroneka umĩte werũ-inĩ rĩ akuĩtwo nĩ ngari ya Solomoni koguo no akuĩtwo nĩ ngari yake yo thamaki in short romaga werũ-inĩ rĩ arĩ mũtumia Solomoni Shulamite woman kĩrĩa mekaga rĩ nĩ kũrĩa Shunem mũrĩa tondũ ikara arĩ etagwo Shulamite tondũ ikaraga Shunem koguo arutagwo Shunem atwarĩtwo Paris na between Shunem na Paris rĩ he werũ koguo no nginya angĩagereirio werũ-inĩ atakinyĩte State House so karũgendo gakagera gajĩra ka werũ rĩ kamũtwaraga State House no nginya angĩagereirio werũ-inĩ no rĩu werũ-inĩ waragerera rĩ akuĩtwo na ngari ya uthamaki kĩrĩa kĩracomoka werũ-inĩ yes nĩ kĩragegia andũ na nĩ kĩramamakia tondũ marona nginya ngari ya uthamaki tondũ werũ-inĩ nĩ kũĩkaine ũrĩa kũhana ona tiga ũguo kũrarigwo atĩ kũroneka ũthaka nĩkĩ na werũ-inĩ nĩ kwa rũkũngũ no gũtironeka ũguo kũroneka ũthaka ti rũkũngũ kũroneka tondũ no ũgere werũ-inĩ na andũ magekuona monage ũthaka ũguo nĩguo kũrathiĩ na mbere tathoma hau wone othe meohete hiũ cia njora koguo rĩ nĩ mũgitĩre koguo ona kũrĩa werũ-inĩ ona werũ-inĩ no mũgite tondũ bũrũri na ndĩ werũ-inĩ rĩo mũgite Ngai ndangĩtĩkĩra ngue kuo na angĩtĩkĩra ngue kuo na othe marĩ na ũũgĩ wa mbara yes o ũmwe wao eyohete rũhiũ rwa njora eharĩirie nĩ ũndũ wa imakania iria ingĩũka ũtukũ atĩ o ũmwe ekete koguo ekũrĩa werũ-inĩ rĩ no gũke imakania no marĩkũ mũgĩte atĩa nĩ agitagĩrwo kũrĩ imakania icio ciũkaga ũtukũ koguo ona akiumaga werũ-inĩ rĩ nĩ mũgitĩre kwĩ imakania na tathiĩ ona barũthi tathiĩ chapter number 8 verse number 5 o rwĩmbo rwa Suleimani chapter number 8 verse 5 verse 5 yes no ũyũ ũroka mbatĩte oimĩte werũ-inĩ ĩrĩa ndĩrona so tondũ ũhoro ndũtũragwo nĩ wambatagwo etiranĩtie na mwendwa wake ndĩranyita hau no ũyũ ũroka mbatĩte oimĩte werũ-inĩ etiranĩtie na mwendwa wake rũgama mbere no ũyũ tũrerwo mbere ume wike akiuma werũ-inĩ no rita rĩrĩ ngĩrĩ aroneka meke marĩ erĩ tondũ bũrũri nĩ arĩrĩra nĩ wathikĩria haha monekete werũ-inĩ marike tu no kahinda nĩ gakinyu moneke marĩ erĩ agĩkomeire kĩrĩa mwendwa wake arauma werũ tie single arauma werũ mena mũndũ kwĩna mũkũtũ nginya werũ-inĩ wa kwaga andũ no kahinda nĩ gakinyu ũgĩcomoka werũ rĩ ũcomoka wĩna mũndũ ta mathomero igũrĩa marandĩka marauga kwanja eha akomeire ha rungu-inĩ etiranĩtie na mwendwa wake no arauma werũ etiranĩtie na kĩ na mwendwa wake koguo rĩ acomoka werũ na mũndũ na to ũguo etiranĩtie na mwendwa wake arabu rungu-inĩ rwa mũtĩ wa matunda niho ndakwarahũrire ũrĩ toro
hau niho nyukwa aigireire nda yaku agirire nda yaku o hau niho cio wari na ruo rwa kurumwo aguciarĩire nĩguo aciarirwo kũ rungu-inĩ rwa mũtĩ no rutinagiria ahike gothamaki koguo foundation yake ndĩna limit future yake onokorwo nĩagĩre werũ-inĩ rĩ no yonera mũndũ onokorwo nĩ aciarirwo rungu-inĩ rwa mũtĩ rĩ no ona mũndũ gũtikomakania foundation ĩrĩa ũgereire ta makangai no kũhe bado mũndũ Fraudhi rĩ njĩtĩkĩria haha tanaje kũgiana na producer haha nguonie maũndũ 10 highlight ufatie kumenya hingo ciothe wagera werũ-inĩ. Number 1, wilderness is a place of testing. Werũ Ngai akũgeragia werũ-inĩ nĩgetha akũgerie. Ti tempting ni testing. Na nĩkĩo twathomire hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa Rukainya mũhari we nginya wa 2 Jesu Kristo rĩ athire werũ-inĩ akagerio. So Ngai nĩ endaga na nĩ wega andũ othe manyite haha Ngai nĩ endaga kuona atĩrĩrĩ we mwenyewe rĩ nĩkĩ gĩthĩinĩ kiugo kĩrĩa hetwo rĩ nĩ ũkĩrũmagia ona kwĩna mũritũ nĩ ũkũrũmia nĩgetha Ngai oneka nĩ ũkũrũmia rĩ etĩkagĩria werũ nĩgetha etĩkĩrie werũ rĩ one atĩrĩrĩ haya ta thoma thĩinĩ na ihenya Fraudhi nĩ ibuku rĩa Deuteronomy 8 verse 2 Deuteronomy chapter number 8 verse number 2 gũcokorithia Mwathani 8 mũhari wa 2 chapter 8 verse 2 rega tiriri ririkanai uria Jehova Ngai wanyu amutongoririe njira-ini yothe kuu werũ-ini mĩaka 40 akienda mwenyihie na mugerie nĩguo amenye maũndũ marĩa mari ngoro-inĩ cianyu nake atia amugerie koguo mageririe werũ-ini nĩkĩ to test them koguo aciraka werũ mageririe nĩgetha one atĩrĩrĩ nĩkĩ ũkuĩte thĩinĩ nĩ ũrũmĩtie ũrĩa njugĩte Fraudhi witũ raugaga atĩ niĩ nĩnjĩtũĩ na kũngĩgĩa moritũ ndingĩtiga Ngai Ngai nĩ ndakonete ũguo waragia nĩguo agetekerio gereka werũ ka mathĩna nĩgetha one atĩrĩrĩ ũguo waragia rĩ nĩ ũgũtiga ũguo confess agarĩ kwaritũha rĩ will you still confess that so koguo the reason why tũgeraga kawerũ-inĩ nĩgetha Ngai aga test your heart nĩkĩ gĩkuo ngoro nĩkĩ kĩ ngoro that's number 1 number 2 that it is a place of humility Ngai angĩenda wenyihie rĩ akũgeragia kawerũ itandũka kawerũ kadaya kũraniga kaka Musa agerio werũ-inĩ rĩ ũngĩthoma Musa agerio werũ-inĩ rĩ but let me surprise you ũngĩthoma andĩka tu nĩ ũgũthoma baadaye ũngĩthoma atũmwo mũgwanja mũhari wa 22 na 24 tũgũthoma rĩ atũmwo mũgwanja 22 nginya 24 rĩ ĩno maandĩko mugĩte atĩa atĩ Musa arĩ mũndũ warĩ na hinya wa kwaria ndikane ũguo arĩ mũndũ thĩinĩ wa warĩri wake arĩ na hinya no hĩndĩ akiuma werũ-inĩ rĩ tũthomera hau Fraudhi ningĩ na karĩ na kĩrĩa rĩ angĩteng'eraga ningĩ rĩ tiga wone ona kono ndateng'era atũmwo mũgwanja kĩrĩa ona angĩteng'era kĩmambe muone mambe mamake haha atũmwo mũgwanja atũmwo mũgwanja mũhari wa 22 rauga atĩa verse 22 Musa agĩthomithio na ũgĩ wothe wa andũ a Misiri na arĩ na hinya wa mĩario na ciĩko atarĩ hinya wa kĩ mĩario na ciĩko agĩũka kwaria nĩ Ngai ugaga atĩa niĩ ndiĩ kwaria you see now so meaning akiuma Egypt rĩ hĩndĩ yathiĩ atanathiĩ werũ-inĩ rĩ oe kwaria mũno no athiĩ werũ-inĩ ndarahota kwaria rĩngĩ nĩkĩ tondũ nĩ anyihirio tondũ werũ amũthondekire akĩmenya ti kũmenya kwaria gũkũ kũragũteithia haha nĩ Ngai ũragũteithia kwaria so nĩ gwatũmirie nyihe so nĩ kũnyihagia Ngai angĩona nĩ wambararire mũno he kawĩra ũkũgeragia nĩgetha akũnyihie nĩgetha kuma hau okorwo ndũrona hinya waku nĩ Ngai ndũria andũ ndũmorie morie tu nginya atongorie nginya point ĩyo nginya andũ a siasa na ndĩrakorwo mũrima mũrima ũnapunguzwa ndĩrakorwo mũndũ witũ wa mũrima arĩ kawerũ-inĩ kau nĩgetha amũbange ndigane na kĩrĩma rĩu tikahutie kĩrĩma kĩrĩma ti kĩhutie kĩrĩma no nĩ kĩrahana ta kĩrĩma mũrima kirahana ta kũhutio rĩu nĩoneta kĩenyenyi
Number 3. Wilderness is a place of preparation. A place of preparation. Ngai ko hena assignment enayo mbere ni agutwaraga weru-ini nigetha kuharirie tondu wa assignment yaku na nikiona andu othe mai na assignment nene andu ta David, andu ta John, andu ta Jesu, andu ta Musa othe ni magiririe weru-ini matanaingira utungata-ini wao so ni handu ha kwamba kuharirio tondu wa assignment yaku. Ngai engenda guguthondeka utanaingira assignment ri agogeragia weru-ini is a place of preparation nigetha wambe uharirike tondu wa kirege thiini. That's number 3. No ego o mahothi andika kana wandike uthi thome Luke mumuharu wa 80. Johana atanaingiro tungata-ini wake aturaga maweru-ini. Mandiko mugite the inner man akigia na hinya in the desert. Tondu mundu wana thiini agia na hinya. Paulo ugire tuhinyagiririo na nja no na thiini turagia hinya. So farothi nirio mathaga Ngai mageria. Eke twario ma. Ndi mundu ngwirite gukiroko. Hajira maharite. Ndamwira atiriri. Nĩnjũĩ rĩu ũkũhoya. That's the thing. Ono arĩa tarathikĩrĩria. Inya njĩra kwanza fasting ya bia rũciũ. Niona mũndũ werũ-inĩ. Ndangĩrĩo nĩ fasting. Wĩtuĩria wega. Mũndũ wothe wĩ werũ-inĩ fasting ndingĩriganĩra. Go. Diego mundu ukora hindi ni gura mathanga. Ona ni akoragwo araringia kaigua ngianirwo nayo akajoin. Yendi we. Number 4. Wilderness is a place of revelation. Is a place of revelation. Na nikio kithoma ginya maandiko tu kithoma maandiko thini wa Isaiah chapter number 41 verse number 18. Isaiah 41 verse number 18. Ngiugire tiriri ku weru-ini ri ngarehe mai. You see, water speaks of the word. Because mai speaks of the word. Urehagirwo ginya kigo kundu kuria. Kundi urehagirwo revelation in the desert. Ko ni ko no gicothia ginya andu ngimana kombe thini wa desert ri. Ginya andu ngimagia no gurio ginya wa Ngai. Mamenya ginya meweru-ini. Ai, parothi. Ndoria andu ngimamenya Ngai agathia. Me morito-ini. Okimenya Ngai fiu. Kamenya Ngai ni ahonanagia. Ukamenya ni aragia. Thini. Ona tigo gukamenya ni ahoranagira mundu. Ugia no gurio wa Ngai muno wiko weru-ini. Ugia no gurio wa Ngai muno wiko weru-ini. Na Ngai akire muga number 5. Wilderness is a place of growth and divine encounters. Yeah, place of growth and divine encounters. Ogithoma thini ifuku ya Psalm 63 verse number 1. Ogira Daudi we mwenyewe ekuria weru-ini ri ni kuacamanagia na Ngai makeria. Ona ni igua Ngai makeria. Kamusa ri atugania na Ngai ko. Kehinga kakea kana gaki. Weru-ini. So encounter igi hindi wina muritu you encounter God. Okora no acamania na Ngai na dimension itaroi when encounter Ngai weru-ini. Ni ndamwona Ngai. Ona tigo kahagaria onire Ngai ni. Akiuga ni ndona uria unyonaga ari weru-ini. Augire ni ndona uria unyonaga. The one who sees me ni ndamwona. Ari ku weru-ini. Tando we weru-ini wonaga Ngai. Ona tigo guo ona hagai hindi aratindikiria bona kihingiri nigetha akueri mekure weru-ini ri. Kagithimo na ire Ngai ku. Ona ire Ngai ku. So nituonagira Ngai ginya weru-ini. So no no bata muno. Number 6. Wilderness is a place of separation. Ni kundu korwo tigithukanitio na andu. Ngai ndakomba gutigithukania ni tondu harenda gutwara. Agutigithukania na ata tondu eko he hindi utigagwo ni wika weru-ini. Wega biu. Ni wika weru-ini ukoraga riu. Kumenyagira andu otarabata. Na no gothi thome Deuteronomy 29 verse 5 to verse number 6. Deuteronomy 29 verse number 5 to verse number 6. Ko ukoraga we weru-ini ri ko ne kuo tigirio ni andu. Niki nigetha utigwo na Ngai. Tondu no kona andu maragirio thie na mbere. Na the only way ya gikomba gutigithukana na andu cio no be ugere kaweru-ini utigane na andu acio utigwo na Ngai wike. So kaweru kau niga Ngai nigetha go separate nigetha kiati. Hai undu cio gi wa kanana gwiri fruit ya rekikomi. God is with you in your wilderness. How do kana riganiro? Fruit ndikire tukirike nigetha thome haha. Deuteronomy 32. Deuteronomy 32. Muharu 10. Deuteronomy 32 muharu 10. Deuteronomy 32 muharu 10. Amuonire ari kundu weru-ini. Ate? Amuonire ari kundu weru-ini. Weru tari kindu.
ugambagwo ni nyamu nake akimugitira na akimumenyerera akimugitira na akimumenyerera amwonire ku werũ-inĩ. So tuonire nginya hĩndĩ wengi ngeugĩte no ũramatongoria niwe koguo wĩ werũ niwe wike aca. So koguo thĩinĩ wa werũ wothe ũragerera rĩ Ngai hamwe nawe na ndũkariganĩrwo thĩinĩ wa werũ ũcio Ngai hamwe nawe. In fact kale kile kagatire amũrangagira ota kĩoma kĩa ritho rĩa ona neho ndĩroka rĩ tandũ werũ-inĩ point ĩngĩ ya bata mũno ya kenda there is divine protection in your wilderness. Onoko we werũ-inĩ rĩ Ngai nĩ arakũgitĩra tandũ agũtwarĩte werũ-inĩ na assignment na etĩkĩrĩtio ũgere werũ-inĩ hena assignment koguo ndarĩkĩtie nawe ndũngĩkuĩra werũ-inĩ. So there is divine protection. Not to divine protection, there is divine provision. Na nikero nawe na kũu rĩ no aramahe. Tabathoma rĩkĩrĩ bacio rĩga thondĩkie nayo. Amuonirie arĩ kũndũ werũ-inĩ. Amuonirie arĩ kũndũ werũ-inĩ. Werũ ũtarĩ kĩndũ. Werũ ũtarĩ kĩndũ. Ũgambagwo nĩ nyamũ. Ũgambagwo nĩ nyamũ. Nake akĩmũgitĩra na akĩmũmenyerera. Akĩmũgitĩra na akĩmũmenyerera. Amũrangagira ota kĩoma kĩa ritho rĩake. Amũrangagira ota kĩoma kĩa ritho rĩake. Tathiĩ na mbere ũigue bacire. Ota ũrĩa nderi yarahũraga tũcui twayo gĩtara-inĩ kĩayo. Ota ũrĩa nderi yarahũra tũcui twayo gĩtara-inĩ kĩayo. Ĩkarera igũrũ rĩa tũcui twayo. Ĩtambũrũkĩtie mathagu mayo nĩguo tuoye. Na ĩgatũkua mathagu-inĩ mayo. That's the thing. That's the thing. Koguo atĩ ota ũrĩa no mera ũguo nĩgĩkaga. Na nĩtwathomire ũhoro wa nderi. Ĩgĩtũrĩini twana kũmbũka rĩ. Ethia gefutia mathagu haria giterenge kĩrĩa nigetha tugathecangwo nigetha rĩ tukaruga tugithie kugwa rĩ agatafira nderi agatafira ningi gathi karekererio uguo magĩtukugwa atĩ ũguo nĩguo ndamwĩkaga koguo ona kuu werũ-inĩ rĩ ndamũturĩinaga no nĩ ndamũmenyagĩrĩra na ndũkariganĩrwo kuu werũ-inĩ no kuo mahereirwo mana na nĩkuo moneire riri wa Ngai. So maũndũ macio 10 barothi mũndũ wothe wĩ werũ-inĩ ndabatiĩ ariganĩrwo nĩmo tondũ ona werũ-inĩ ũcio amaka Ngai nĩ wakũheaga na nĩkĩo maheagwo mĩgate ona we werũ-inĩ. Na bũrũri nĩguo ũnyitwo wega mũno gĩrĩke tuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli kuma Egypt nginya Kanani nĩ tuona werũ wa Shuri magereire kana nĩ werũ wa Shuri o magereire kana nĩ werũ wa Sinai kana nĩ werũ wa Parani kana nĩ werũ wa Zini kana nĩ werũ wa Sini to nĩ ithano mawerũ ma matano o werũ he assignment ũrĩa warĩ naguo koguo o werũ wothe ũragerera he ũrĩa Ngai arenda ũmenye. So no ndũngĩkuĩra werũ-inĩ aca. In fact no wendire kwĩyũraga werũ-inĩ koguo o werũ no arĩ na o werũ we assignment yaguo. In fact o werũ rĩ he ũrĩa Ngai ekaga thĩinĩ wa werũ ũcio nĩgetha mamũmenye na dimension ĩyo. Ndwĩtĩkĩrie Ngai ũmũthĩ werũ ũcio rĩ no gũkũrĩkana no ũrĩa rauma werũ-inĩ tondũ ndũtũragwo nĩ kũhĩtũkĩrwo wahĩtũkagĩrwo kĩitoe. Mwathe nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wa gũtwenda tondũ wa gũtwĩciria nĩ tondũ wa gũtũrũmbũiya. Kwĩna andũ mũthamake matũthikĩrĩria me werũ-inĩ werũ wa mathĩna werũ wa mĩrimũ werũ wa kũmeneka werũ mũthamaki wa ng'aragu ona wa mathirĩ Mwathani. Kwĩna mũndũ maratanya gwĩka no me thĩinĩ wa werũ fulani no no atwĩra Mwathani atĩ nĩ kũroneka andũ makiuma werũ-inĩ. Ayo mũthamaki no makuma werũ-inĩ ũyũ makuonete na njĩra nene monete riri waku monete wega waku gĩtũ mũthamaki werũ-inĩ kuo turaga njĩra ona nĩ kũrĩ ithima Mwathani na koguo no ũramũtũrĩra nginya ithima. Mwathani angĩ maharagĩrĩrie ta andũ otungata angĩ mũthamaki ũrambĩte kũmatigithũkania na andũ nĩgetha makuone angĩ mũthamaki ũrenda mone riri waku angĩ mũthamaki ũrendaga Jehova Ngai nĩgetha manyihe nĩgetha mahũthĩre angĩ mũthamaki ũramageragia nĩ tondũ wa kwenda kũmenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro ciao. Nĩ twagũtĩa tondũ we nĩ ũreka nĩ ũronekana nĩ ũrĩ gatagatĩ na Mwathani nĩ ũregocithia kĩamũkĩre mũnogoci nĩ ũrĩa wĩkĩte na ũrĩa ũreka thĩinĩ wa Jesũ Kristo ahoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen. Wow. That's amazing. Te parece wena matutina kinya namba 10 we. Divine protection and provision. Wena matutina kinya namba 10. Ucio no mundo we warencia we. At 80 point. Are you sure? Separation ya kire ya mugwanja. God with you ya kanana. Divine provision ya kenda. Divine protection ya 10. Kamumba kirathi kingi.
Ngwĩciria nĩ arĩa metagĩrĩria producer akamandĩkĩra kana ũtiendeka. Anĩkĩo rugũra haha ũka nĩ twandĩkĩra. Ngwĩciria nĩ hau marĩ gwathĩrĩrĩ. Producer mũtheri na twandĩkĩra haha. Rĩu marugo magĩtũthikagĩrĩria tũmacikano tinoka nĩ ũka. Anyway, thank you so much kuri we wothe urarũmĩrĩra na we wothe uma kĩrathi ngwĩhoka harĩo tondũ wanyita tũgũgũteithia mũtũrĩre-inĩ ũyũ ũrĩa ũngĩkora wĩ werũ-inĩ na ũrĩa ũngiuma werũ-inĩ ũcio na maũndũ marĩa mahanĩkaga wĩ werũ-inĩ nĩ tondũ ti werũ wothe wa ngoma aca na harĩa niĩ hanganirie mũno nĩ harĩ werũ ũthiaga nĩgetha Ngai akũharĩrĩrie. Yes, Ũngĩ nĩgetha nginya ona ũthome maũndũ maingĩ. Ona tiga to ũguo barothi. Nĩ ndĩame nĩgetha nyonie Valencia point ya mũico. Werũ wothe wĩ purpose. Werũ wothe wĩ gĩtũmi. Gũtirĩ werũ ũtarĩ gĩtũmi. Wow. Good. Gwĩciria nĩ wega rĩu tũthingĩre ihinda rĩa mũhothi nĩgetha tũcoke tũikĩria na mbere kũhũthĩra gũtũma mũhothi waku nĩ 0726 511792 hiyo ni namba ya offering 0726 511792 hiyo ni namba ya ukuhuthira kuruta offering yaku. Yes, kogo tutanaikiria kana tugiikiria utume muhothi waku hatukira 0726511792 na bewe ri hau screen ni yaku na ringi ni pinetwo hau na undu ucio korwo mwaka ni getha riu we ugituma na ithio twambe tuikirie no ni tugucokeria tha kahinda gatari haraihu barothi ruta rwimbo rwa werũ-inĩ. In fact he rwimbo producer ndamwikiria kuharĩrĩirie tha ici guthaka tha ici ni getha producer nĩ wĩna ruo. Okay, good. Ni getha riu uigue rwimbo rwa hau rwa werũ-inĩ gutitũragwo nĩ kumagwo na umaga kĩnungaga wega auma na hinya mũingĩ we bakti ota gũgĩthikĩria andũ amwe marauma werũ-inĩ rĩ ona no make mũno andũ mangĩhana testimony cia ũrĩa moimĩte werũ-inĩ rĩ nginya rĩmwe no ũkinywo misu werũ-inĩ ningĩ bathi no gandĩ mariganĩtie werũ-inĩ Ngai ndariganĩrwo nĩ ciĩranĩro ciake ũrĩa Ngai akwĩrĩire ona wĩ kũu ndariganĩirwo ndariganĩirwo nĩ ũrĩa igwĩte. Wow, that's it. Tũkamba gũikĩria o hanini no nĩ tũgũcokeria kahinda gatarĩ kũraya tũgathiĩ haraya. Newa motorere ore idwe toturaga kwede we koraga werũ-inĩ gatagate motorere okamoca ũkarigwo wĩkĩte ũkaga mwĩhoko wa gũtũra muoyo werũ-inĩ ngwĩra gũtitũragwo werũ-inĩ mũndũ nĩatekanagia twehoka Ngai mũtũgũri wa ithima ngwĩra no tũkumĩra no tani werũ-inĩ ngwĩra gũtitũragwo werũ-inĩ mũndũ nĩatekanagia twehoka Ngai mũtũgũri wa ithima ngwĩra no tũkumĩra no tani mũnene kwĩ hĩndĩ ũkoimbũra ningĩ ũrute ũira kũrĩa wagereire na mũgĩtuĩkania macio ũragerera no ũkũhotana umĩra na ũira atĩ Ngai nĩahotaga werũ-inĩ ngwĩra gũtitũra werũ-inĩ mũndũ nĩatuĩkanagia twehoka Ngai mũtũgũri wa ithima ngwĩra no tũkumĩra no tani werũ-inĩ ngwĩra gũtitũra werũ-inĩ mũndũ
Nĩũkinyĩte mũico nĩ marĩ ũragerera ndoka nguhe mwĩhoko ngwĩre no ũkumĩra na ngwĩre ndũthira no nĩũgũtũra muoyo nĩgetha ũrahage mawĩko ma Ngai Cokereria oringi, thank you so much. Etagwo Elda Muhoro. Elda Muhoro ni muini na ni nagawega muno makiriro iga weru-ini gutituragwo. No kwa ihinda. Na reke ngwire rimwe na rimwe no nginyo ikore weru-ini. Tondu haria handu hirio ndaiagwo ri ndamba gutwara ndona kuira gutwara weru-ini ndamba ku nigetha nyamba mbatio. Koguo ri o mundu ni arika weru karia nio ye weru-ini nikio imaga nakio. Yes. Ugire hena purpose. Koguo ri o mundu ena gitumi giake. Na twarekerie kumera weru-ini ucio tafadhali ndukariganirwo. Kiria Ngai akwirire kama kadangeriganwo na weru-ini. True. Yes. Good. Thank you muno Fresher Brig John kina wa Moyorinburg Lydia Wairimo Valencia asante Sara wa Gari wa Goido Ngorecho thank you God's own asante Wadiro Rahab Sara Rose Jackie Duncan and Kimani Rosalino Njiko asanteni sana. Mahida mega ngoro gikaribisha Alfred na naona huyu atamalizia kwa bia Elda. Wapi? Kwa church? Sasa hizi ni mimi Elda. Haya. Ama naenda wapi after hapo? Basi unakuwa mchungaji. Vile anapenda maandiko huyu. Na anataka kujua vitu mingi za maandiko. Hata kuna swali niliza ya mwisho, nikamwambia let's tukionana na Reverend. Unaweza ikumbuka? Tutamuuliza kesho. Okay. Tusianze show nyingine sasa. Anauliza maswali mingi, sasa nashindwa. Anauliza ni kama mimi nazijua. Pengine ulisikia kutoka kwa Rev. Sasa umeanza tu endelea. So anytime tumeonana lazima nigonge na swali. Ati anakuprovoke, ati anataka anakutest kana kwamba umesoma Bible. Mimi nimeanza kufanya research na kusoma Bible sasa kabisa. Umenunua Open Bible? Mpaka siku hizi mpaka za nini? Za sound. Umesikia nimesema inaitwaje? Open Bible. Open Bible. Open Bible ina concordance na ina at least ina someone's tofauti uko ndani ina experiment that's inaitwa Open Bible. Hiyo kubwa at least. Natafuta. There's another way that is so good because ni ile chapter by chapter and preaching. Which is very good. So one chapter and it's preaching. Na wale watu hawapendi kusoma, unaweza nunua hata ya kusikiza. Ndio hiyo. Kusikiza. Unajua kuna watu wazembe na kusoma. Audio unajua sasa. Itakupita sana. Itakupita kwa sababu hiyo imagine masaa mangapi utasikiza hiyo. Itakupita sana. At least kuwaleta kuku. Sababu kuna watu wakianza kusoma hivi wanaanza kulala. Waulize. Kuna watu tu wakishika hata novel, hata movie, hata Bible, ataanza kulala. Hiyo ni oppression.
Juzi nilikuwa na assemble a big jiko inatumia gas, inatumia makaa ya kuchoma nyama. Watu wa Amerika wanaijua. Inachoma gas na inachoma nyama. Iko na gas huko na nyama huko, makaa. Ni kama tu ya barbecue. Sasa tukaassemble. Sasa nikauliza vijana, leta hiyo manual. Naambia, mbona mnafuata hii manual mnakubali na tumeassemble hiki kitu ikaisha? Na unataka kusoma Biblia ujue hii ndio direction. Why you not putting them together? Unasema baje mpaka mnaia? Kwa sababu hiyo manual ikikwambia weke hii chupa hapa, weke hapa, haitawa. You will not assemble. Lakini Bible hautaki kufuata venye nasema. Imagine. Yeah. Imagine. Inua kingine unaona ni kama inakuingilia. Unasema ni hapa ni duniani. Unaona. Anyway, karibu sana Alfred, salimia watazamaji. Asante sana. Thank you so much guys for being here, even me being invited here. It's a privilege. Yes. Asante. So, it is all about Zion. Na Yes. Sijui kwanza tuwashukuru kwa sababu after kurun ile video Yes. watu ni kama wamechomoka mahali. Unajua I think that was maybe our fourth show. Ilikuwa pengine watu bado walikuwa na contemplate. But sasa of course kuna progress ya venye inaendelea. They were like, this is it. Na kuna watu wengi sana who are newbies, who never knew anything about Konza. Anything. Yeah. So hao ndio wamekuja wakasema, oh yeah, there's this thing we want to invest in it. Na wametake over. Wow. So we have a project in Konza. Inaitwa Zion City Konza. Na it is also good to say that is it from yesterday or Tuesday? Conference ilianza jana. Conference ya ile ya All Smart nini? Ilikuwa more than 50. Yes. Ilikuwa ianza jana. By the way, sijui kama producer nilikuwa nakwambia unipe video ya ulikatia video ya juzi. Yenye CEO wa Konza alikuwa Citizen TV. Yes. And they discussed a lot of things. Walikuwa mpaka na PS wa ICT. Na wakaongea vitu mengi sana kuhusiana na the whole idea of Konza, vile ilianza, mahali imefika, penye inaenda, wakaongea kuhusu conference. This is the second, maybe you can read also. This is the second conference yenye inafanywa Afrika, ya nchi zenye ziko na smart city kama Konza. Ya kwanza ilifanywa South Africa, ya pili imefanywa hapa Kenya. So we are hosting more than 50 countries in Kenya to discuss about smart cities. So you can imagine. Konza City is set to host the 2024 International Association of Science Parks and Areas of Innovation, IASP conference. This global event will focus on innovation and technological advancement, marking a significant achievement for Kenya in the tech sector. Konza Technopolis won the bid to host this conference after a vote among IASP members in 2022, which highlights Kenya's growing reputation. Mshike hapo. Which highlights, acha nirudi nyuma. Konza Technopolis won the bid to host this conference after a vote among IASP members in 2022, which highlights Kenya's growing reputation as a tech and innovation hub in Africa. This conference is expected to bring global attention to Kenya's ICT sector, and it's part of the larger Vision 2030 development plan. It will provide opportunities for networking and collaboration among global tech professionals, and it's also anticipated to boost the local economy through increased tourism and investments in Kenya. Hey, wow, this is nice. So, producer nikiongea unafaa kuwa unaweka hizo picha huko kwa screen. Ndio watu waendelee kuziona tukiongea. So, and I'm so happy also, we are hosting this conference at a time there's a lot of development happening in Konza. Tumetoka tu kuona ile documentary ya Alex Chamwanda yenye inaongea kuhusu mahali Konza imefika. People are surprised. I mean, watu wamekuwa wakituma watu, unapeleka mtu site na kuambia, hizo ni stories za jaba, haijengwi, hatukuiona. Then you're like, okay. Haukuiona. It's okay. Sasa watu wameumia kurealize sasa kumbe ilikuwa inajengwa, na nilituma kijana wangu akaniambia hakuna kitu kama hiyo.
I mean, who will you blame now? You see, sometimes ni vizuri kuamini hata kama hauoni. Ni vizuri kuamini hata kama hauoni. Because I have been telling people to go through Facebook, they have a website. Hata kama hujaingia huko hujaona, trust whatever the information you seeing or getting. Na uzuri ni ati tumewaingia huko na watu wakaona. Saa hizi watu wana realize ni kama wamechelewa. They could have invested long time ago. Kwa sababu mahali imefika vitu zinaanza kupanda. Na actually even plots venye kunaenda very soon kupata plot kwanza itakuwa shida. Most probably zitapatikana but they will be very expensive. Na watu juu washaanza kurealize chenye kinaendelea ndani na mahali kumefika, watu hawatauza. So take advantage of now because very soon watu hawataitikia kuuza hapa. I mean, unangoja nini? Then this whole project ya Konza City, we are just few minutes, 5 minutes from the gate, main gate, 5 minutes from main gate. We are 500 meters from the old Mombasa Road. A project of 50 by 100 plots in size and title inclusive. Ile cost ndakupea ni title inclusive. Tunauza 690. I mean 690 cash with a deposit of 100k. The rest na mtoa installment 750. You just pay 100k, the rest ulipe na 6 months. Mimi sijui unangoja nini? Let me tell you. It will come a time watu watajilaumu. People will regret kwa nini hawakununua kwanza. Ile time tulikuwa tunawaambia there's something coming up here na imefika hapa. I mean usingoje kuishe. Atuone sasa phase 1 imeisha yote. And then by the way, do you know funny enough phase 1 serikali ishaanza kujenga public utilities na nini zile zao main. Sasa wacha hizi university na nini zile zao main. So saa hizi ni investor washaingia ground ku develop zile property wako nazo huko. That is why unasikia kina Riara University, that is why unasikia these nini ya movies na nini wanaita aje. Sisi ukisikiza hiyo link, kama wataka hiyo link tutakutumia saa hizi. Ukisikiza wakati president ameenda US, the reason as to why alikutana na yule jamaa ana acting movies anaitwa nani? Ile huge guy. Tyler Perry. Walikuwa wanaenda kuchukua model na kujua vile watajenga hiyo a techno hub for movies na content creation na nini. Ukisikiza kwa hiyo link inatajwa sana. So there is a lot happening in Konza right now. Things are changing. Very soon utaniambia Varodhi wewe nitafutia hata kama ni kamoja tu. Hata wale walinunua hakuna mtu anauza. Hakuna mahali utapata. So as early as now a deposit of 100k itakuingiza hapa. Sawa? Tunauza cash 690, installment 750, a deposit of 100k. Nataka nikupe namba ndio uitishe map. I mean mahali tulikuwa last week, that short difference ya kutoka last week hadi leo, sijui watu wamechomoka wapi. A lot of people when wameinvest na hiyo project ya Zion. And I think it is because washaona hizo video, wakaona nini inafanyika ndani. I mean Kenyans, lazima uone. So nataka uchukue hizi namba 0798008008 ama ya Alfred 0706 002338 inbox saa hizi. Itisha hiyo map. Wewe jione tu. Itisha hiyo link. Jione tu venye kuko. And I'm telling you, mimi najua by Sikaisti inaisha this year, inaisha December. Alafu ifanye admission next year, the beginning of next year. Unaona Kaist ikianza admission na sasa Riara University ndio hiyo nayo ishaanza kujengwa. And I know we still have other universities that will come up na international schools na academies and whatever. Kuna wakati utatafuta place na najua hawa watu wanaanza kujenga hostels. Hawa watu unajua kuna watu Kenya wako na hiyo system ya kujenga hostels. Unaziona almost kila mahali. Hata Thika Road nimeona bado zimechipuka mahali.
utaona huko wakijenga. Alafu sasa hiyo haukununua, alafu uone, na unajua, let me tell you, once our investor wako nje wakianza kudevelop, my friend, utashindwa, kwani watu walikuwa wanangojea waone mmoja akidevelop ndio wakuje. Hivyo ndio watafanya. Wanangojeana tu. So as early as now, just hata kama ni kamoja utapata, bora ujuange uko na kitu kwanza. Do that. And I'm happy we have new investors in this project. Wengi sana wamechukua plot moja. A lot of new people in this project. Why? Because wameona ile video na wakajua hapa haikuwa mchezo. Afadhali upate kamoja kuliko kukosa. So number ni 0798 008 ama 0706002338. Inbox saa hizi. Ukitumiwa map straight, iangalie vizuri, na kutumia map na nikutumia link, please go through the link, watch, skiza vizuri, angalia vizuri, make sure you get a plot here. And I know that very soon utashukuru Mungu, because na unajua sisi wote tuko, in fact ni wewe tu, Reverend Ako yako Bio Gardens, hapo tena tuko. So sisi tuko. Sasa wewe wewe ndio hauko. So sasa Reverend akiwatch hiyo link, anafurahia kujua ako njia hapo. Mimi nasema already mlima umeuza. Actually wewe uko 1 minute. Yes. Is that 1 kilometer? Yes. From the gate. Yes. Kwa sababu tumeuza 1 kilometer from the gate. We have now, by the way, ukitaka hiyo 1 kilometer from the gate, siwezi kosa tu plot tuwili ama tutatu. Wow. We just come to my inbox kwenye niko na Alfred Ako na Reverend Ako. Sisi tuko 1 kilometer from the gate. Kwa hivyo ukitaka siwezi kosa tu plot kama tutatu, tulibaki hapo. Lakini price ni tofauti. 1 kilometer from the gate. Actually isipokuwa ni vile shape inakaa, ukisimama hapo unaweza ona gate. Ukipanda kidogo unaona gate. Siwezi kosa plot kama tutatu, tumebaki hapo, but price ni tofauti. 1 kilometer from the gate. You get my point? Tumeuza 2 minutes from the gate. Tumeuza 3 minutes from the gate. Tumeuza 5 minutes from the gate. So unataka wapi? Afadhali niende niangalie hiyo map kama kuna kamebaki ka 2 minutes from the gate. Na sasa ni kukutafutilia. So watu, mimi nitawaambia na sichoki. Nilianza kuwaambia kuhusu kwanza wakati watu wengine hawaku hata wanaongea kuihusu. In fact watu walikuwa hata wanaiogopa. Hata ma TVs hazikuwa zinaikava. In fact hata kuingia huko ndani ilikuwa risky sana. We couldn't, hakuna mtu akakuruhusu kuingia huko ndani. Be happy because we now have the information. You now have the information. Please take your time, but make sure you own hata kaplot kamoja hapo kwanza. I will be so happy juu nitajua umekaribia international city. Wachana na Nairobi. Hii ni city. Imefika class ya city. Nairobi cables imehang hivi. Kule hakuna cables. Ati upata cable imehang inaenda wapi? Hata ya stima zile zinapita underground. Ati upate ati mtu anaweka maji. Ati anachome wapi? Ati unachomelea wapi? Kila kitu imepita underground. Na ukiangalia hiyo underground, mtu ana drive gari hapo akifix hizo mawaya. Kale gari kadogo anaenda na hakuna unatembea 5 km 6 na gari hakuna, yani kama umesimama hivi. Wow. It's made so well. One thing I know is that pali kwanza city imefika. It's past the government. Government has done its part. Sasa ni investors. Sasa ni investors. Ndio nasikia sasa wanafanya hizi conference. Na ndio maana kwanza haisimamangi. Yes. It's past the government. Wow. So what else can we say? I mean, you got the information. Namba uko nazo, ukitaka link nitakutumia. So just come to my inbox uniambie Farudhi nitumie hiyo link. Farudhi nitumie anything else you need. You can even call me. I'll give you a description of what we are talking about. I will explain to you. Sitachoka. I will give you the whole information. Unajua mimi nikiwatch hiyo video, sasa hizo vitu zinaingia kwa fingertips. Kwa sababu mimi niko mpaka na manual ya kwanza. Yaani nini na nini una expect kuona kwanza. I have the whole mpaka airstrip. I have the whole manual. I can even tell you ni maji yenye itaingia huko itakuwa na channels ngapi. I have that. So if you need any information,
But that's why I'm ever confident nikiongea kuhusu Konza. Juu mimi ushindwa, mbona amuelewi venye mimi naelewa? Mbona amuoni? Mimi wacha niachane na nyinyi. Sasa hapo by the way, Konza is a project that nobody forces you. Ni kama kuokoka. Unajisikiza. Ni revelation. Unachomoka, mtu anachomoka huko nyuma peke yake. Na kuna watu wako mbele yake pale mbele hawezi chomoka. Na hajaokoka, lakini huyo amesikiza kazi akachomoka huko nyuma akaona acha tu niende. Akajua kwa ubabaya. Huyo Mungu namhitaji sana. Afadhali yeye. So anyway, so if you get the details, please you need to make a decision as early as possible, otherwise sisi tunakuacha. Na 0798 008 ama 0706 2338. Hiyo ni namba ya Alfred, courtesy of Hekalu Company Limited. And I know that ukiingia huko hata by the way utaingia huko na utaleta mtu. Most of the people wenye wameingia Konza kama kuna mmoja nilitumia map jana akaniambia let me also talk to my friends you anaitwa nani nimwambie tununuanie huko. Yes. Jana nimekuwa site. Nikapeleka one of our friends ama customer alikuwa amenunua Zayo. Alichanganikiwa sana na Zayo. Akapigia mzee wake akamwambia sasa unaona akamwambia hapo nataka shamba hapo. It was very interesting. Yeah. So ni hayo tu kwa sasa. We have nothing to add. Everything is in the limelight. Actually hata usipoona ile video ya nani Alex, please watch the najua producer atakuwekea hiyo video yenye CEO wa Konza mwenyewe akiongea. Sasa hapa si Alex, CEO mwenyewe akiongea. But the advantage of watching Alex ni kwa sababu alikuwa huko ndani. Alionyesha hizo vitu zote zimejengwa huko. God bless you so much. Unless kama kuna kitu ungetaka kuongeza. I'm just very grateful for the support and of course being here. All right. So thank you so much. Mugena mahinda mega na muthii na mbere na gutwira muthenya ucio ndo gako kuria mai mahiu si kesho unipeleke mai mahiu? Of course. Okay. Tunaenda mai mahiu kesho. Kesho tunaenda mai mahiu. So expect us huko ndio tuendelee kujengea mchungaji na najua very soon tutamaliza kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Na kama haujapeana kitu kwa hiyo site, please do so because tomorrow we shall be live there. By the way to Starlink sasa mambo iko sawa. Starlink iko sawa. Hiyo ndio ilikuwa imezuia tuende site huko hakuna network. Sasa Starlink tunaenda tunaweka huko juu kabisa. Na ngoja tu hivyo. Information ikifika na ichukua biu. Unataka kwanza fanywe testing. Already nimesikia kwamba already amefanya the first test iko. That's nice. So thank you so much. God bless you. Bye bye. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩirio rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza. No ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. British nĩ cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba ni 0798 008 008 warie na Farodhi kana 0706 0023
38 warie na Alfred uria niwe CEO. Zion City Konza itora ria riri ririo rareherwo ni Hekalu Properties Limited. Ukai tuigithie Konza tutonge hamwe. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mametigagĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle Dockside na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire. Nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.